Yesu mwega na mutugi, muigua na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri,
ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Amen. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai witu. Gikeno kia Ngai witu ngwiciria ni gikinyaniirie wega iguru riaku, no tugi no nene wa Ngai witu ni ukinyaniirie wega iguru ria family yaku, ngoro yaku igacanjamuka ni tondu wa kwihoka Ngai. Muini wa rwimbo wateithirio ni Ngai muno akiuga ndakenire riria manjirire nituthie nyumba-ini ya baba, ndagocire riria manjirire nituthie nyumba-ini ya Ngai. Arahura murata ucio waku, ingira thiini wa ngurubu-ini iria wi thiini wacio, wire murata waku nituthie ni hema-ini ya gitungano, tondu twathie hema-ini ya gitungano niho tutunganaga na Jehova Jire, niho tutunganaga na Utatu Mutheru, na tukaigua mugambo uria Ngai witu arekereirie. Mugambo ni urekagiririo thino ya Ngai uri wa bururi, ni urekagiririo thino ya Ngai uri wa makanitha, uri wa thuri ona uri wa atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Bururi wa Sodom na Gomora ndwahonokirio ni tondu wari na ngenge, waninirwo ni tondu wari na waganu, na nginya ngenge igikwira ho ona itari undu ciekite. Ngai witu arotuteithia muno, na Ngai witu aroturuirira muno, na Ngai witu arotuhotanira muno. Njitagwo Bishop John Githire, twinawe hema-ini ino ya gitungano, na ndina thayo muingi wa Ngai na gikeno kia Ngai. Ni kumenya Ngai hari uria ahaririirie hema-ini ino, na ni kumenya Ngai kuri uria abangite iguru riaku we, na iguru ria mutumia waku, iguru ria muthuri waku, ria anake aku ria iritu aku, ona ciana cia ngenge iria Ngai atuhete kigongona-ini. Na we karibu sana mwena wa YouTube ya Reverend Rachel na YouTube ya Bishop John Githire guthii hamwe cieri, na fan page ya Reverend Rachel. We karibu sana hema-ini ino ya gitungano, nigetha tuigue na tweterere kuma kuri Ngai witu, na ndukae guthangania, ndukae kugia na nganja, ndukae kugia na thieya. Undu uria Ngai witu atuhaririirie ni munene, na twaigua na matu maitu wona twetikia turi bururi-ini witu wa Kenya, bururi twendete muno, tiga ni Saitani urawananga, na ni Saitani urawiririria nigetha aite thakame, ni Saitani urawiririria nigetha onuhe anake, ni Saitani urawiririria nigetha onuhe athuri na atumia. Ngai witu bururi uyu wi moko-ini make, aria mari mabururi ma nanja ni aitu na nitumendete muno, na o haria uri Ngai akurathime na gwike wega, na uigue wi thiini wa hema-ini ya gitungano, na witikire utungane hamwe na Ngai. Ni ndakwira uke tuingire hema-ini ya gitungano, na ni ndakena we tondu nawe ni wanjira karibu nyingire hema-ini ya gitungano. Ndakenire riria manjirire, ndakenire riria manjirire, ndakenire riria mwanjirire, nituthie nyumba-ini ya baba, nituthie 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 nyumba-ini ya baba. Nyumba-ini ya baba ni kuri na mahoya nimo tukwambiriria namo,
nyumba-inĩ ya baba nĩ kũrĩ na kĩrathimo no gĩgũtũkinyĩrĩra moko-inĩ maitũ na nĩ kũrĩ na kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhoe na nĩndĩretĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire, hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani, hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire, nĩndakũiguĩra tha ringa mũrango, nĩndakũiguĩra tha ringa mũrango, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire, mwago tũkonaga harĩ Mwathani, mwago tũkonaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire, hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani, hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire. Nĩtwagũtĩĩa mũno mũno we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩndakwambararia rũciinĩ rũrũ na ndakũnenehia mũno. Theria meciria makwa, theria mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩgetha wĩtĩkĩrĩke hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, thambia na ũtherie na thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ĩhonokanagia, ĩthambagia na ĩgatheria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo, twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano. Ndaminjaminja thakame yaku nĩ tondũ wa ũthingu waku na ũtheru waku. Ngĩtĩkia thakame ĩno nĩ ĩgũthambia na nĩ ĩgũtheria. Ngĩtĩkia thakame ĩno nĩ ĩkwamũra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku, thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twahoya ũtũhe Roho Mũtheru atwĩre ũrĩa ũrenda na atũrute ũrĩa ũrenda. Hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano, Mwathani, ũrĩa ũkũmĩingĩra ena mathĩna matiganĩte, reke oime mathĩna macio matarĩ ho. Ũrĩa ũkũingĩra ena ruo rwa mwĩrĩ hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano, reke ruo rũu rũthire. Ũrĩa ũkũingĩra arĩ na gũtangĩka kũnene, reke gũtangĩka kũu gũthire. Hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano nĩ hingũrĩte mũrango ta mũrĩithi, ona ngahingũra mũrango ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire ũtungata ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mũrango ũyũ hingũrĩte ndĩũtheretie na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi nĩ tondũ thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano nĩ tũrenda gũtũngana nawe. Nĩ twĩrirĩirie ũtũrathime na roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku ona roho wa ũmenyo. Nĩ twĩrirĩirie ũtwĩke maũndũ ma gũgũtĩithia na maũndũ ma gũkũgocithia. We mũtũũra muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano twĩtĩkĩrie tũingĩre hamwe na atumia aitũ na athuri aitũ. Hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano twĩtĩkĩrie tũingĩre hamwe na ciana citũ. Twĩtĩkĩrie tũingĩre hamwe na indo iria ciothe ũtũhete nĩ tondũ wĩtagwo Ngai.
hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano nĩ yaku ya gũgũteithia na ya gũkũgocithia Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano twaingĩra na athuri aitũ nĩ mekũrathimwo. Hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano twaingĩra hamwe na atumia aitũ nĩ mekũrathimwo. Twaingĩra hamwe na ciana citũ, cianake na airĩtu nĩ ikũrathimwo, ona ciana cia ngenge. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twaingĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano gũtarĩ thayũ, nĩ ũgũtũhe thayũ. Twaingĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano tũtarĩ na ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ũgũtũhe ũgima wa mwĩrĩ. Twaingĩra tũtarĩ na gĩkeno kiumanaga na kũrĩ we. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, ũrotũra ũtũgĩrĩtio tene na tene. Ũgũtũra ũtĩithĩtio gũkũ mũhuro wa riũa na ũtĩithio matu-inĩ, nĩ tondũ ũhotani nĩ wonekanire kaburi-inĩ. Ũhotani nĩ wonekanire marima-inĩ ma ndaimono, rĩrĩa waikirio mungu-inĩ, thĩ ĩgĩciria nĩ gũgũthika ya gũthika, no wathire rungu kwa ngoma na ũgĩtia bungũro. Mathĩna marĩa mothe twahingĩirwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa mo ũgĩũka na ũgĩtũhingũrĩra. Ũgĩtũhingũrĩra gĩkuũ-inĩ, ũgĩtũhingũrĩra mĩrimũ-inĩ, ũgĩtũhingũrĩra maũndũ-inĩ matiganĩte, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũnene wa matu-inĩ. Nĩ ndagwĩnyihĩria mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mũthamaki wa thamaki, twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano na nĩtwaingĩra thĩinĩ wayo. Tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, ona tũrĩ ciana cia ngenge. Ĩtĩkĩra gũtwarĩria, ĩtĩkĩra gũtũtara, ĩtĩkĩra gũtũma tũigue na tũtaũkwo nĩ mũgambo waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici ciaingĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano na iria ikũingĩra. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, na kĩrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igũrũ nĩ rĩaku na thĩ ĩno nĩ yaku. Ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũrĩ na mwĩtĩo wa tũkoragwo naguo, nĩ tondũ ona rĩera nĩ rĩaku Mwathani. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ waku, ũguo nĩ gũtũteithia ũtũteithagia na ũgatũmenyerera mũno. Nĩkĩo ndakwambararia na ndakũinamĩrĩra, Ngai wa Isiraeli, we Ngai wa ũthingu, Ngai wa ũtheru, na ndakũnenehia mũno. Ndamenya mawĩko maku ũrĩa matariĩ. Thĩ ĩno Mwathani nĩ ĩkũnyararĩte na nĩ ĩkwagithĩtie kĩene, tondũ nĩ kũrĩ andũ mainamĩrĩire mĩhianano na andũ makambararia ngai cia Baali. Na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano, atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai cia Baali. O harĩa ahoi mĩhianano marĩ maigue, tũtiĩnyitithania na tũtiĩnyitanĩra na tũtiĩrĩanĩra na tũtiĩnyuanĩra nao. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku na ũnene waku Mwathani, ithuĩ tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na atagarũrũkaga. Nocio nĩwe tũnua twitũ tũkumbũra tuge nĩ mũthamaki wa thamaki. Tũtikũinamĩrĩra thamaki a thĩ arĩa matũmaga mĩhianano ĩhoywo. Tũtikũinamĩrĩra itonga cia thĩ iria ciambaragio tonga wacio na biacara ciacio, no tũkwambararia thamaki wa igũrũ, ũthamaki ũrĩa Ngai kĩgongona kĩamo ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũthamaki wa igũrũ ndũrĩ mwĩtĩo, ũthamaki wa igũrũ ndũrĩ mwĩonanio, ũthamaki wa igũrũ nĩ ũrĩ kwĩnyihia. Nocio nĩguo tũkũinamĩrĩra mũno. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na kĩrĩa twagĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno tũnengere. Na nĩ twetereire, nĩ twanĩrĩirie moko maitũ, nĩ tũtegete matũ maitũ, nĩ tũhingũrĩte maitho maitũ ma mwĩrĩ ona ma ngoro, nĩgetha tuone na tũtaũkwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
twarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana coke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba returwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba momĩrĩirie mũno marute andũ atĩ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha wĩ karibu sana
mwena-inĩ wa YouTube wĩ karibu sana, mwena-inĩ wa Facebook fan page, YouTube-inĩ ya Reverend Rachel, ona YouTube-inĩ yakwa. Ngai witũ amũrathime mũno, na nĩguo nderwo nĩ producer wakwa haha nĩ anyitithania ciothe, na no wega Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na no nyende kũmenya kuma kũrĩ we, nĩkĩ ũrenda kuma hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano? Tondũ mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana, metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo, roho nĩwe mũgai warigwo nĩ ihithweyo, ũkũinũka ũtie na nduone gĩthima, nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa heirie arutwo magĩthiĩ hema marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Tondũ arutwo aya erĩ magĩthiĩ hema matwaranire na Jesu Kristo rĩrĩa moimĩrĩire, no matiamũmenyaga, na no maheanaga ũhoro wa Jerusalemu, na Jesu agathikĩrĩria mũno, na magĩkinya handũ nĩ kũmũria, kamũthuri ũyũ tũire Jerusalemu wĩ wiki, kaĩ ũtaiguĩte ũrĩa kũhanĩkĩte? No rĩrĩa Jesu Kristo athire break the bread, na Ngai witũ nĩ arĩtũteithia tũhote gũkorwo break the bread nĩ ũndũ wa ngwatanĩro njega, na Ngai atũhe na atũhe roho wa ũmenyo na wa ũũgĩ, tũtaũkwo nĩ ũrĩa break the bread. Tũtikana break the bread ũrĩa andũ mana break, tũtikaneke ũrĩa andũ mamenyerete gwĩka, no twĩke ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia, na nĩgetha tũigue na tũgĩe na ũũgĩ na tũmenye na tũnyite na tũtaũkwo gĩtũmi gĩa gwatũra mũgate nĩkĩ, gĩa break the bread nĩkĩ, gĩtũmi gĩa gĩathĩ nĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Wĩ karibu sana. No kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe, na nĩngwenda kwamba gũcoka YouTube-inĩ, mwena-inĩ wa YouTube ya Reverend Rachel, menye atĩrĩrĩ, tondũ wĩ hema-inĩ ya gĩtũngano rĩ, ta njokeria atĩrĩrĩ, ũrenda atĩa? Nĩkĩ ũgĩrire kuo? Gatagatĩ-inĩ ka bengi nĩ gũthiaga mũigi wa mbeca na mũruti. Ũngĩthiĩ bengi ũkoraga nĩ harĩ mũndũ ũraiga mbeca na nĩ kũrĩ mũndũ ũraruta, nĩ kũrĩ mũndũ wathiĩ gũkomba na nĩ kũrĩ mũndũ wathiĩ kũrĩha thirĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo ũkoragwo na andũ mĩthemba ĩna. Nĩ kũrĩ ogo ndirakĩhĩtia, nĩ kũrĩ mũruti na nĩ kũrĩ mũigi, nĩ kũrĩ mũkombi na nĩ kũrĩ mũrĩhi, o kũu thĩinĩ wa bengi. Na andũ acio othe marũgamĩte, ndũngĩkũrana ũrĩa nĩ mũkombi, ũrĩa nĩ mũigi, ũrĩa nake nĩ mũruti, kana ũrĩa nake nĩ mũrĩhi. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aya rĩ, ndiramenya we wĩha, kana wĩ mũkombi, kana wĩ mũrĩhi, kana wĩ mũigi, kana wĩ mũruti. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũtũteithia, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũtũhĩgia, na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũtũma tũtaũkwo nĩ mĩkĩre itũ ya maũndũ, tondũ nĩ tũgũthomithia kiugo kĩa Ngai ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Mũthenya wa ũmũthĩ itanaingĩra programu-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũtirĩ na Reverend Rachel, na ndarĩ na ũru na thayũ mũingĩ mũno wa Mwathani. Nĩ harĩa mũndũ nĩ ambaga kwĩhitha hanini, na mwene wĩra angĩgwĩta akwĩre thiĩ harĩa nĩ ũthiaga, angĩkwĩra thiĩ harĩa nĩ ũthiaga, na ndũmũkararagia tondũ nĩwe mwene wĩra. Na angĩgũtũma nĩ ũtũmĩkaga. Mwathani arogocwo mũno. Na angĩkwĩra ndũgathiĩ ndũthiaga. Ũguo mwene wĩra angĩgũtũma nĩ wega gwathĩka na nĩ wega gũthikĩrĩria. Ũguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na harĩ ũrĩ Reverend Rachel nĩ twakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na andũ aya twĩ nao tũnyitĩrĩre hema ya gĩtũngano, na tũtigũthama atĩ tondũ Reverend Rachel ndarĩ kuo tũgũikara kuo. Tũnyitĩrĩre nginya rĩrĩa ũgũcoka,
na riria Ngai witu egukwihokera gukorwo ugicoka wira-ini utikurwara tiki no ndakuhe na tondu andu aya ni andu ugi tiga gutinda gukienda gutamburirwo muno gutanukirwo gutanukirwo kana gutandukirwo. Ngai witu ni mwihokeku ndoiga mwene wira angigutuma ni uthiaga ona we aria wandikite weta muruti waku wa wira wamwira ng'ania ikona uguo niguo ekaga wamutuma ni athikaga. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni ari hinya wake na ni njui hari kiria ugirire thiini wa hema-ini ya gitungano ona ni kuri kiria ngirire thiini wa hema-ini ino ya gitungano kiria ugirire ni ukuona. Ngai witu ni mwihokeku mwathani arogocwo muno. Ndirona mbiriro gia kiuga I'm here to hear from my father what he has put in your heart Bishop. Ni modeli toko gutaukwo ni kiugo gukura kiroho na ugi uria wama kuma giti-ini kia uthamaki kumirania ngoro na Ngai. Amen. Riu kuringana mwandiko waku ri kana no rirandika ri githe ndwakimenya wi bengi mwena uriku. Simon Idwati aroiga I need good health and prosperity from this altar. Githe ndwamenya riu Simon Idwati mwena uriku. To know more about God's word in a deeper way. Ngai witu arogocwo muno na Ngai witu aromukinyaniria kuringana na uria o mundu ehaririirie. Ngai ahe ugi na mbeca niwe na support wira wa Ngai. Ngai witu aroguteithia muno. Winfred Kamau kuigwa mugambo wa Ngai. James Gasese menyane na Jesu muno makiria mwathani arogocwo. Witwe thiini wa banking hall na kwina counter ci haria na ndikanirwo amenya bengi ni gutianagirirwo ona ngiona mundu akianirira ri ni kwihugura wihuguraga ukarigwo mundu ucio aroiga ati Ngai witu ni mwihokeku. Real team ni don I come here to receive the word of God kiugo kiria gituragia mundu muoyo. Amen. Janet Bogo ni ndakuona. May the Lord reveal himself at her in a new way. Bishop tutigothama because we are seeking God to know him more and the power that raised Jesus Christ from the dead. Amen. Ngai witu ni mwihokeku. Samuel Gitau Ngai witu arathime arakei. Kesia Karanja gucemania na Ngai. Miriam Mwangi to know more about God and grow spiritually. Ngai witu amurathime muno na mwike wega. Ndirenda atiriri tuheo rwimbo na twaheo rwimbo ruru uingire nanie thiini wa ibuku ria Esther na githungu ndikaniryo Esther ukinye chapter 4 uge amen. Aremena kirekano iki gikuru kana giki gia gikuyu namba cia haria kienda ni 597. Ngai witu ni mwihokeku. Tuheo rwimbo na tucoke tuingire thiini wa Esther chapter number 4 tuigue uria Ngai witu atuhaririirie na tuiga twi bengi-ini ithuothe nginya onani ndi bengi-ini na ndi counter-ini yakwa ndio kana ndikire counter number 1 nawe tu no cio ngi 3 no cio ngi 4 na mundu araria na mihehu we ndirenda kila mtu akona kwa shughuli yake. Ngai witu amurathime muno. Mwathani kahotwo ndikama rugendo-ini ndirwa ng'aragu na nyota. Mwathani nduthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũka
Tigandigethethina nigukorwo ndi o muthini ngoro yakwa thiini. Ngenaga muno muno nikujiuria uragacwo urokugio ndeire ikwendete muhonokia Jesu witu ndiagoka na mumenye tondu ti muru wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ucukani uri itho nigetha tuthie rugendo tugikinye Sayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ tondũ rũgendo rũrũ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai atũteithie tũtikae kũhotwo nĩ Saitani. Ngai atũteithie tũtikae kũhotwo nĩ ndaimono. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther 4 na ti nene no nĩ nene kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ndũmĩrĩri yakwa ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa Ngai ekĩrĩte kanua-inĩ gakwa. Mwathani arogocwo nĩ Ngai kũigua kĩrĩro kĩa Mordecai. Kĩrĩro gĩaku no kĩage kũiguo nĩ mũthamaki wa bũrũri. Kĩrĩro gĩaku no kĩage kũiguo nĩ arĩa marĩ igũrũ rĩaku. Maithori maku no mage kuonekana nĩ mũthuri waku ona kana mũtumia waku. Maithori maku no mage gũtaũkwo nĩ nginya arata aku arĩa ũceraga nao. No maithori maku no mataũkwo nĩ Ngai, na tondũ twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano, Ngai witũ nĩ ekuona, nĩ ekũigua, nĩ egũthikĩrĩria na nĩ egũtaũkwo nĩ ruo rwaku. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndona mwena-inĩ wa fan page Lecho Mũkenyi nĩ ndakuona ũkiuga nĩ kũigua mũgambo wa Ngai. Eunice Ndwega ũkiuga good morning church.
Elizabeth Gitahi ukoiga haleluya. Ngai witu amurathime muno Ketiwaji ni ndakuona ukiuga ni kuigua mugambo wa Ngai na Ngai amurathime muno na mwike wega. Igithe tutire hema-ini ya gitungano, igithe tutire kiugo-ini kia Ngai. Kiriro kia Mordecai ni kiaiguirwo matu-ini. Mwathani arogocwo muno. Ngai kuigua kiriro kia Mordecai. Wina rugano rutari atia rwa Mordecai. Tareke nyambe gucokie na thutha hanini. Mordecai ari watchman, na ti watchmen aria metagwo ati ni mariganira internal security, ari external security, tondu ari wanja ya gate. Internal security andu aria manakorwo mandikitwo makambuni-ini ni gukoragwo na wabici ya senior security officer, na senior security officer akoragwo andikitwo ni kambuni na agakorwo wa thiini wa internal security. Ndĩraria ũhoro wa private sector cia kĩndũ ta security guards iria tũgĩkoragwo nacio, na gatagatĩ-inĩ ka internal security nĩ mathiaga rĩngĩ makahaya guards. Rĩu gũkoragwo kwĩna external security, na gwakorwo kwĩna external security watho wao umaga kũrĩ senior security officer kana deputy security officer ũrĩa ũkĩrĩku, kana kũringana na ũrĩa magĩtagwo makambuni-inĩ. Ndikĩohĩgĩrĩire mũno no gũkĩaria na tũrĩ ũrutani-inĩ maũndũ-inĩ macio. No mũndũ ũgwĩtwo Mordecai ona ndoneirwo kanya ga gũkorwo wa internal security, arĩ wa external security, na kuu njoguo ya gate rĩu nĩ akũbũbanagio mũno, na andũ acio na kuu ũguo nja nĩ mahũthagio mũno na nĩ mairagwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twanakorwo tũhingĩrĩirio nja ya kĩhingo, twanakorwo tũigĩtwo mũrango-inĩ, ona tũtingĩtĩkĩrio tũingĩre thĩiniĩ, ona tũtingĩtĩkĩrio tũkuhĩrĩrie metha-inĩ ya mũthamaki, ona tũtingĩtĩkĩrio tiga metha-inĩ, ona kitchen ya mũthamaki tũtingĩtĩkĩrio tũingĩre, ona tiga kitchen. Mwathani arogocwo. Ona ndiũĩ ũrĩa ingiuga, tũtingĩtĩkĩrio, he handũ tũtangĩtĩkĩrio tũkĩre. Mũndũ gwĩtwo Mordecai atũrĩte kĩhingo-inĩ nja kwa mũthamaki. Mũndũ gwĩtwo Mordecai harĩa gate-inĩ ya mũthamaki, arĩ na ũthingu, arĩ na ũtheru, na nĩ arũagĩrĩra rũrĩrĩ rwao rwa Ayahudi. No ihinda rĩu arĩrũagĩrĩra na njĩra ya ciĩko, tondũ hĩndĩ yake Ngai kũmwambararia ndĩakinyĩte, hĩndĩ yake Ngai kũmuonekanĩra ndĩakinyĩte, hĩndĩ yake Ngai kũmũiguĩrĩra tha ndĩakinyĩte. No taguo ihinda ta rĩrĩ rĩkinyĩtio nĩ Ngai, tũkorwo twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano, na tũkorwo tũkĩgĩra kĩrĩa kĩbataranĩtie kuo ũtũũro-inĩ witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũndũ gwĩtwo Mordecai nĩ kũ-highlight ndĩra-highlight, agĩkorwo mũndũ ũtũrĩte gate-inĩ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩaga gate ĩyo, to ngwĩciria na ti ngwĩciria nĩho akĩrutaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩho arokaga, nĩho atindaga, hihi hĩndĩ ya gĩkinya kũruta wĩra ũtukũ noho arutaga. No gũkorwo Mordecai arũgamĩte kĩhingo-inĩ nĩ harĩ thiri arĩ nayo ĩtoĩkaine nĩ Hamani. Nĩ harĩ thiri arĩ nayo ĩtoĩkaine nĩ mũthamaki. Nĩ harĩ thiri arĩ nayo ĩtoĩkaine nĩ arĩa mararugĩra mũthamaki, nĩ arĩa makuhĩrĩirie mũthamaki. Nĩ harĩ thiri arĩ nayo. Mwathani arogocwo mũno.
Ni harĩ thiri arĩ nayo ĩtarĩ na mabodyguard marĩa marangagĩra mũthamaki ũyũ wetagwo Ahasuerusu. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩonekaga ta atareciria tondũ andũ acio a scale ya thĩ mawĩra-inĩ nĩmonekaga ta matareciria, no nĩ marĩ hakiri tondũ nĩ a Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndũkae kũira harĩ ũrutagĩra wĩra, kana nĩ kũhata ũhataga, kana wĩ tingara, kana wĩ house help, o harĩ ũrĩ ndũkae kũhaira na ndũkae kũira mbeca icio. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũgwĩtwo Mordecai agĩtũra harĩa gate-inĩ kĩhingo-inĩ, ena thiri ya kũhonokia mũthamaki, ena thiri ya kũhonokia rũrĩrĩ rwao, ena thiri ĩtoĩkaine nĩ deputy ũrĩa warĩ hakuhĩ na mũndũ ũgwĩtwo King Ahasuerusu. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rekei twende Ngai na ngoro citũ ciothe na tũtue matua mega na marũmu o harĩa mũndũ arĩ, as long as wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no ciarĩtwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Thingira waku, iganjo rĩaku, kĩhumo gĩaku nĩ gĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Rũgama na magũrũ merĩ, rũgama ũrongoretie Ngai wa Isiraeli, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na wakorwo wĩ bũrũri-inĩ wa nanja kana ũrĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, wĩ mũthuri, ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega. Ti ihinda rĩa kũhoya ngũbia irĩ mĩtwe, ti ihinda rĩa kũhoya tũhingũrĩte gĩthũri tũrĩ athuri tondũ tũkĩrĩ na ithuri na ndiĩ kana nĩ mũgũtaũkwo, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ ihinda rĩa kũhoya athuri menyihĩirie Ngai, mambararĩtie moko mao na igũrũ mamaroretie kũrĩ Ngai, na Ngai arotheria moko ma arũme marĩa mekwambarario na igũrũ maroretio kũrĩ Mwathani. Mwathani arogocwo mũno. Atumia thikĩrĩriai wega arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrĩra maithori na kĩgi, na kũratuĩka ũcenjie thimi ũmũthĩ ndũcenjetie. Nĩ ihinda rĩa kũrĩra na kĩgi, ũririkane maithori marĩrirwo nĩ mũtumia wetagwo Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake itũũra rĩa Rama. Tondũ nĩ ihinda rĩa gũcakaĩka, nĩ ihinda rĩa gũita maithori, athuri na atumia mwĩthĩ na mũnyinyi, tũthaithanĩrĩre bũrũri witũ, tũhoere bũrũri witũ. Ndũĩkaine ona ndũngĩmenyeka nginya nĩ cibũ wa kwanyu, ona mũthuri wa mĩtanda kũĩ, ona mũthuri wa nyũmba 10, chairman wa nyũmba 10 ndakũĩ, no igũrũ harĩ ũrĩa rĩkũĩ na kũrĩ ũrĩa rĩrakuona. Thĩinĩ we kĩendaga na etekwenda nĩ ũkũhota kũgarũrania gĩkuũ kĩa Ayahudi, nĩ ũkũhota kũgarũrania mĩkĩre ya maũndũ ĩrĩa ĩrĩ bũrũri-inĩ, nĩ ũkũhota kũgarũrania mĩkĩre ya maũndũ ĩrĩa ĩrĩ matũũra-inĩ, waganu ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũrĩ matũũra-inĩ. Wona wambararia moko maku na igũrũ ũrĩ mũndũrũme, na wewe mũtumia warĩra na kĩgi ũnyihĩte mũno mbere ya Ngai kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Twĩ thĩinĩ wa Esther 4 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa Mordecai, Ngai kũigua kĩrĩro kĩa Mordecai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Mordecai amenya ũrĩa wothe wĩkĩtwo rĩ, agĩtembũranga nguo ciake, akĩhumba taama wa ikũnia na akĩitĩrĩria mũhu, akiuma agĩthiĩ o itũũra gatagatĩ, akĩrĩra anĩrĩire mũno irĩra rĩa kĩeha.
Mordecai ari mũndũrũme tanie na arĩ mũndũrũme tawe. We ũrathikĩrĩria wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, we ũrathikĩrĩria wĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, ririkana nĩ Ngai ũgũtũmĩte na agakwĩhokera bũrũri ũcio. Ririkana gũtiramakania njĩra ĩrĩa ũthiĩte nayo, ta atĩ ira rĩrĩa mũtaroi mũtiroragio, no rĩu tondũ nĩmũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Mordecai amenya maũndũ marĩa mothe me hitho-inĩ, ona amenya maũndũ marĩa mothe mekĩtwo, akĩigua ndigaine gũikara na nguo ciakwa cia igũrũ, ona ndigaine gũikara itũũra-inĩ, ona ndigaine gũikara mbere ya andũ, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa agĩire naruo. Nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra bũrũri, nĩ ihinda rĩa kũhoera bũrũri, o kiugo kĩhũthũ Ngai ririkana bũrũri witũ wa Kenya. Na bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Athamaki maigue mage kũigua, atongoria maigue mage kũigua, ahunjia maigue mage kũigua, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndwĩkorwo moko-inĩ maiti thakame, ndwĩkorwo moko-inĩ ma ahoi mĩhianano, ndwĩkorwo moko-inĩ ma andũ arĩa matenda Ngai, arĩa matongoragio nĩ hinya na marĩtwa, arĩa matongoragio nĩ hinya na ngumo yao, no igũrũ nĩ rĩkũgarũrania ũrĩa rĩagarũranĩirie Mordecai na hinya wa Ngai ũkĩonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, we mũthamaki wa thamaki, ndenengerana guoko-inĩ gwaku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩkwĩra ũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo, na ũngitĩre na ũhotanĩre, na mbara ciothe ũtuĩke wa gũcirũa iria ingĩikio rĩera-inĩ, ona mĩtego ĩrĩa ingĩikio njĩra-inĩ iria ciothe ngeraga. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, na nĩ tondũ wa ũhotani waku, ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. No Mordecai ndoĩkaine, ona ndatambũrĩtwo handũ, ona ndarĩ handũ angĩetĩkĩririo akinye nyũmba-inĩ ya mũthamaki, no igũrũ nĩ rĩa mũĩ, thĩ njerũ nĩ ya mũĩ, nake arũgama wega na magũrũ make. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũkĩmũririkana na ũkĩmũhotanĩra, na rũrĩrĩ rwa Ayahudi rũkĩhonoka ona rwerekeirio gĩkuũ-inĩ, rũkĩhonoka ona rwerekeirio thĩna-inĩ, hinya wa Ngai witũ ũkĩonekana, wega wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na andũ aya arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, o harĩa mũndũ arĩ ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai nĩ ũkuonekana. Na nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ, mwathani, tũneane moko-inĩ maku. Nĩ tũrutanĩte maũndũ maitũ, nĩ tũrutanĩte maũndũ maingĩ, no nĩ ihinda na nĩ mũthenya ndamũra wa gũthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Naguo roho wa kĩũnũhu, roho ũrĩa ũnũhaga kiugo gĩaku, roho ũrĩa ũthatagia kiugo gĩaku, roho ũrĩa ũragaga arĩa mararia, ũrĩa ũragaga Stefano, twĩtigithũkanĩtie naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩbango yothe ĩngĩbangĩrwo andũ aku nĩyo ndabangũra rũcinĩ rũrũ, mĩcemanio yothe ĩngĩcemanio, Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndahũrithania cikaro iria, ndamahũrithania mĩtĩ cikaro iria mangĩikara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa megũtũngana nĩgetha mathaithanĩrĩre bũrũri, arĩa megũtũngana nĩgetha mahere mehia ma bũrũri, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na arĩa mangĩtũngana nĩgetha mathahie bũrũri na manine bũrũri, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama kwage kĩene bũrũri-inĩ ũyũ kana kwage thayũ, Ngai wakwa, mwathani wakwa, twehererie andũ aya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hoti, mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, magakwĩrira na kũhonoka, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Thĩ yothe nĩ ĩmenye ũguo, bũrũri ũyũ wothe andũ nĩ mamenye ũguo, atĩ bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ ma Ngai witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho.
na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na rĩrĩ Mordecai amenya ũrĩa wothe wĩkĩtwo rĩ, agĩtembũranga nguo ciake, akĩhumba tama wa ikonia. Amenya maũndũ marĩa mothe mehitho-inĩ, ona amenya maũndũ marĩa mothe mekĩtwo. Mordecai ndagĩire na thayũ, ona ndagĩire na gĩkeno, ona ndagĩire na ihinda hihi rĩa gũkĩrĩa na rĩa gũkĩnyua. Maandĩko maroiga agĩtembũranga nguo ciake, akĩagĩra nginya nguo iria ehumbaga, akĩciagĩra kĩene. He handũ harĩ kinya twagĩrĩo tonga witũ kĩene, kwĩ handũ harĩ kinya twagĩre mĩgũnda ĩno tũrũagĩra kĩene, kwĩ ihinda rĩrĩ kinya twagĩre makari marĩa twĩtĩaga namo kĩene. Nĩho hakinyire mũndũ ũyũ gwĩtwo Mordecai, agĩtembũranga nguo ciake agĩciagĩra kĩene, agĩtembũranga nguo ciake agĩciagĩra gĩtũmi gĩa korwo aciĩhumbĩte, agĩtembũranga nguo ciake hihi ciarĩ cia goro kana cia raithi. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akĩreka ehumbe tama wa ikonia, ũrĩa amenyire Ngai ahota kwaga kũnjigua, tondũ gatani mũthemba mwega ũyũ ndĩhumbĩte ndĩrahetwo nĩ ng'ania, na mũndũ ũyũ ũrahete rĩ nĩ mũhoi wa mĩhianano. Mũndũ ũyũ ndĩragũrĩte nguo ĩno gwake rĩ nĩetanagio na Ngai nyeni. Mordecai agĩtaũkwo na akĩmenya ti ihinda rĩa gwĩtĩĩa na gatani mũthemba mwega, ti ihinda rĩa gwĩtĩĩa na nguo yake ya goro kana ya raithi, no nĩ ihinda rĩa gũtembũranga nguo ĩno na kũmĩagĩra kĩene. Nĩ ihinda rĩa gũthengia nguo ĩno mwĩrĩ-inĩ wake, akĩmenya nĩ ihinda rĩa kũmĩeheria thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Maandĩko maroiga agĩtembũranga nguo ciake cia igũrũ, akĩhumba tama wa ikonia. Tama wa ikonia nĩ kũrĩ na ũrĩa woigaga harĩ Mũisiraeli, na no harĩ na ũrĩa ũroiga ndagĩka-inĩ ĩno. Tigana na arĩa mehumbaga tama wa ikonia mahinda maya, makĩingĩra nyĩmbo-inĩ kana makĩingĩra maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Wagũkorwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũrehumba tama wa ikonia, nĩgetha wethe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩgetha wethe ngumo, na nĩgetha ũmenyekane atĩ no ũringithanio na athuri amwe arĩa tene, we nĩ wehumbaga ikonia. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhe ũũgĩ, nĩgetha na tũkũrane roho wa ũhinga ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ, ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa andũ arĩa tũrĩ nao, nĩgetha Ngai witũ atũrathime na Ngai witũ atũhotanĩre. Tama wa ikonia mũndũ ũyũ gwĩtwo Mordecai akĩwĩhumba, no awĩhumbire nĩ tondũ nĩ amenyire maũndũ mothe ũrĩa mekagwo, na ũrĩa mekĩtwo, na ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. No Ngai rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, tama ũrĩa ngwenda twĩhumbe wa ikonia ndagĩka-inĩ ĩno, ti ũrĩa tũkwĩhumba wonekane, kũmenyekane Bishop Gĩthirĩ nĩ ehumbire tama wa ikonia na nĩ oimagarire gũthiĩ mahoya-inĩ. Ti ũrĩa tũkwanĩrĩra tuge twĩ nja-inĩ cia Ngai, na rĩu nĩ tũthiĩte prayer fasting, nĩ tũthiĩte irĩma-inĩ, nĩ tũthiĩte maũndũ-inĩ matiganĩte, nĩ tondũ nĩ tũrahoera bũrũri. Tama wa ikonia ona wehumba thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku ndũkoimĩre. Tama wa ikonia ona wehumba thĩinĩ wa gĩtũũro-inĩ gĩaku ndũkareke kũmenyekane. No wĩhumbe tama wa ikonia wĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku ya na thĩinĩ, ũcokie mũrango ũrĩa Mathayo eroiga, wĩte Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ na nĩ egũkũigua. Mahinda marĩa Jona atũmirwo thĩinĩ wa itũũra rĩa Nineve, akĩona Nineve ti kwega, akĩona kũrĩa kũmwagĩrĩire nĩ kũndũ gũgwĩtwo Tarisisi. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ Ngai ndonete itũũra rĩa Tarisisi. Ngai arũthĩrĩria ũguo onaga itũũra rĩa Nineve, na nĩ amenyaga mũndũ ũrĩa ũkũrĩtoria nĩ Jona. No nake Jona akĩona Nineve ti kwega, tondũ kũu nĩ nyika tupu, gũtirĩ mũndũ ũngĩona wa kũmũhe nginya tũmaĩ twa kũnyua, tiga ta gũkũ mũtũmaga sadaka cianyu na taithi cianyu. Tarisisi kũu kũndũ gũgwĩtwo Nineve gũtirĩ mũndũ ũngĩonire wa kũhe Jona nginya na tũmaĩ twa kũnyua. Twĩ twa mũthemba o wothe, githĩ ndũkĩũĩ mĩthemba ya maĩ ĩrĩa tũkĩgũraga ma supermarket? Gũtirĩ mũndũ ũngĩonekire, nginya karĩa ka raithi ga kĩbaũ gũtingĩonekire. Mwathani arogocwo. Na Jona nĩ ataũkagwo wega nĩ itũũra rĩa Nineve ũrĩa rĩhana, no nĩkuo atũmirwo nĩ Ngai akerwo athiĩ arĩgũtũkĩre, arĩra mũthiro wĩ hakuhĩ. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ,
mahinda maria Jona angatheirie Ngai thina ni wonekanire thiini wa meri niria aingirire akiingira thiini wa meri nigetha orire itura ria Tarishishi ruru no muoyo wega na riria aingirire thiini wa meri niyo gukigia na kihuhukanio kinene gukigia na thina munene gukigia na ruo runene andu aria mathiaga biashara Tarishishi tondu wari bururi mutongu na wari bururi wa bara wari bururi mutongu na wari bururi wari na indo nyingi ti wa bara sorry Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguala mahinda maria maingiririe indo cia merikabu-ini ya Tarishishi nake Jona akiingira bara ikioneka iria-ini thina ukioneka iria-ini ruo rukioneka iria-ini ni tondu ni hari andu mathiaga biashara na hari umwe utumitwo akahunjia na ni aregire thina wothe ukioneka iria-ini o nginya andu makiambiriria kurania uu ni atia tondu riri umuthe gutikire hindi ya gathano gutikire hindi ya mbura gutikire hindi ya ruhuho gutikire hindi ya themithu na riu makombe ni mambiririe iria-ini makimenya ni matwiragia maundu muno na kwari andu makoragwo mohigiriire maundu-ini muno makimenya no nginya akohe mundu wina gathina Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na riria macukire mite ya gwereire Jona na mathi mamuria makimwira akimera ni ndumitwo itura ria Nineve na njitagwo Jona na riu nikurira ndirorira itura ria Tarishishi no handu ha meri yothe igithire ri na tondu mitumba yanyu ni yaikio ruwiri tondu nguo cianyu cia kuma Italy ni ciaikio ruwiri tondu nguo cianyu cia gukima Canada ni ciaikio ruwiri ona tufuti twanyu twa kuma UK itari kurorete heho ni twaikio ruwiri Ngai toro tuteithia muno riu no ni mwatigara guikia iria-ini uguo ri tondu cianyu ni ciathira ri Ngai toro tuteithia muno na tuhe roho wa uge na roho wa utauku ona ni riu njoya imunjikia iria-ini nigetha muhonoke no ndocio matigirwo me empty handed andu mathiaga biashara andu mathiaga wira-ini tondu meciragia indo icio ni cirarituma marikabu igie na thina na riria Jona ikirio thiini wa iria-ini kiugo kia Ngai kiugaga akimerio ni kiunguyu na amerio ni kiunguyu kiu nakio ngwiciria ni giakihoete Ngai nigetha kione gia kuria na gia kunyua na hihi riria kiameririe Jona no kiagire no ndu wa gugikena tondu nikiona kindu gia kuria no hari undu mwe ungenagia Jona ndarutite iratu akimerio ndarutite nguo akimerio ona njuiri ari nayo no menye ndocio makoragwo na njuiri ndaihu na ameririe ari o mugima na enda thiini ya kiumbuyo akiaga kubutha thiini wa nda ya kiumbuyo akiaga kubutha naga kubutha enda-ini ya kiunguyu kiugo kia Ngai gitwiraga aikarire kuo thiku ya mbere na thiku ya keri thiku ya gatatu agitaukwo haria taukirwo enda-ini ya kiunguyu ni njui ni kuhoya hoire Ngai na ni guthaitha thaithire Ngai nake Ngai witu akimuigua nake Ngai witu akimuthikiriria nakio kiunguyu ri gwiciria giethaga handu kingitahika tondu kimeririe kindu gitari kiega kwanja kindu gitumitwo gikarega uguo ni kindu kibuthu maitho-ini ma Ngai kwaga gwathikira Ngai ni ta kindu kibuthu kwaga gwathikira Ngai ni ta kindu kigandu uguo kiunguyu kimeririe kindu kigandu kimeririe kindu kibuthu gigetha handu kingitahika na mahinda maria kioruraga kuu iria-ini gigetha handu kingitahika nigetha kiumuni uru uyu giirenda ni thina uyu giirenda gikiambiriria kurungurirwo ikiambiriria kuigua ndatera imba ikiambiriria kurigwo ni nako gigetha handu kingitahika kioimiririo handu hegwitwo Nineve na niho giathire gigitahika mundu gwitwo Jona na giathi giatahika Jona nyonaga Jona toimire ehurite maitho guo akihinguria maitho amenye kuria ri akirora akiona kibao kinene iria ciakagwo mihaka-ini githirwo cimenya ciikiragwo mihaka-ini kundu welcome to Nineve akirigwo Ngai nina ndirathiaga na guku Tarishishi haha ndatahikwo akiri Nineve nyonaga atungirwo ni kibao kinene kiandikitwo na maandiko ma black na haha thi agagikirwo ruri rwa Nineve welcome to Nineve and preach the gospel whether you like it or not you have to preach it hayaya tondu ndungiurira kiugo kia Ngai na ndungiurira mugambo wa Ngai ndi haha haikunia na riria mbiririe gukihunjia Nineve muthamaki ucio wa bururi ucio akiigua ngumo ya mundu gwitwo Jona akiugwa nginya na ng'ombe itikanywe mai ona itikaheo gya kuria kana gya kunywa na andu othe mehumbe ikunia
na niho wihumbi wa ikonia wonekanire na makihumba makonia. No Ngai thutha wa thiku cigana ona ni aiguite kiriro kia Nineve. Ikonia kwihumba, no twihumbe makonia. No makonia ma mahinda maya ni makwionania tugietha gia kuria na gia kunyua, tugietha ngumo, no ti Ngai turetha. No korwo no hagio mo kwihumba ikonia ni tondu wa kwaririo ni Ngai, ni tondu wa gutungatwo ni Ngai. Ikonia ritari na rumena, ikonia ritari na uhinga, ikonia ritari na mwitio, ikonia rirekereirio ni Ngai. Ngai no aririkane bururi witu. Na ikonia ria kwihumba ritire kinyararo, ritire rumena, ritire uiru na ritire njuku. Ngai witu arotuteithia muno. Na ikonia riri nigwenda gukwira muru na mwari wa ithe witu rihumbo ni Mordecai, ruriri rwa Ayahudi rwari ruthire kwihumba tu ikonia kwa Mordecai, nari wikinga akihonokia ruriri rwa Isiraeli. Ngai witu arotuteithia muno. Nihe kuoneka umo kwihumba ikonia ni tondu wa bururi uyu. Nihe kuoneka umote gwitia no mote kuruta wira tondu ni aigua akorwo ni mwitwe naguo wa Ngai ehumbe ikonia, atehurange gatani muthemba mwega na gutembranga nguo ya iguru ni kuga atiriri, gutembranga nguo na iguru ni kuga atiriri, ni ndani na mwitio, ni ndani na mwiyungururio, ni ndaiga indo ciothe thi, utonga na ngumo na gitio ciothe ni ndaciga thi. Ngai nigetha turirikanire bururi. Mordecai akihumba tama wa ikonia, no nao Ayahudi magituika kuhonokio moko-ini ma thu. Jona Nineve ikihumba tama wa ikonia gwathanitwo ni muthamaki, Ngai akigarura gikuo kiria kiari thiini wa itura ria Nineve. Kungihumba ikonia, ikonia ritari uhinga, ikonia ritari rumena, ikonia ritari uthuro, Ngai witu no aririkane, no aririkane, no aririkane bururi uyu. Ngai witu arotuteithia muno, Ngai witu arotuteithia muno. Na ndimwirire ndiroiga twihumbe makonia macio maroneka, no ni kuri na ugi uria Ngai akuhete. Nguo ya kugirika nduhumbagwo ni mundu, nguo ya kwinyihia nduhumbagwo ni mundu, ihumbanagwo ni Ngai uria wi iguru. Mwathani arogocwo. Ndirona Joyful gitaka kiuria, what do we means by put on sackcloth? Ni kiuria kiega, nwamba wikare onakio. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha. Mahinda maria Ngai witu arekereirie mundu gwitwo Mordecai amenye thiri, akireka atembrange nguo yake ya iguru, akireka atembrange nguo yake ria onekanaga akamenyekana. Ndiuka niwe ni hari nguo wikiraga taru andore mekiraga tubica turia tugitagwo to profile picture. Ni hari nguo ona ni hari mundu wonaga na nguo imwe ukamenya ucio ni ng'ania tondu ni umumenyerete na nguo iyo. Nguo ino yoikaine ya Mordecai ndiyo kana yari ya kabuti, ndiyo kana yari ya ndiyo ya tarie, no akimiagira kiene akimitaruranga ni tondu wa ruo agikira ikonia. Mwathani arogocwo muno. Na ciuria ingi ni muritigaga kuria to turathoma maandiko. Mwathani arogocwo. Mundu gwitwo Mordecai agitembranga nguo iria hihi oikaine nayo, na agitembranga nguo iria andu mamwonaga makahia riria ni igoti ni ta riria ria Mordecai, akiriaura, akiriheria thiini wa mwiri wake, akimenya nguo ino ni ngumieheria, nguo ino ni nguyaura, ndihumbe nguo itari ya gitio, ndihumbe nguo itari ya kwendeka maitho-ini ma andu, ndihumbe nguo itari, Mwathani arogocwo muno, itari ya igweta, ndihumbe nguo ya kwinyihia na gwathikira Ngai,
na rĩrĩa ehumbire nguo ĩno akiumagara agĩthiĩ maru-inĩ, ndaiganĩrire, akĩmenya harĩa thito-inĩ ĩrĩa yakwa hena maguta marĩa mwĩhakaga mũkanunga wega, hena maguta marĩa mwĩhakaga mũkahota kumagara, gũtikĩrĩ o marĩa ũkĩhũthagĩra, githĩ ndũĩ maguta maku marĩa ũhũthagĩra ũkiumĩra, githĩ na gũtikĩrĩ mangĩ makĩgũragwo makaigwo kabeti-inĩ atĩ ma moko mahunyũka ũkehutahutia, githĩ to gũkĩrĩ angĩ makoragwo na tũindo ta tũguo twa kwĩgemagenia, nĩ wonaga atumia rĩngĩ makiuma ngari ũkona eroraga cici-inĩ haka Josephine Wanjoya, githĩ toguo mũgĩkaga? Ngai tũteithie mũno. Akĩrũthĩrĩria akĩnyarara maguta macio, akĩrũthĩrĩria akĩaga kĩene gĩa gũkorwo arurĩte, akĩrũthĩrĩria akĩaga kĩene gĩa gũkorwo mũruru, Mwathani arogocwo, akĩoya mũhu akĩitĩrĩria. Bwana asifiwe. Atĩ ona akĩitĩrĩria mũhu, neitĩrĩria mũhu, ndaikarire hau eitĩrĩirie mũhu arĩ, ndaikarire hau ehumbĩire ikonia, oimagarire ategwĩtigĩra, tondũ ndarĩ na thoni gatagatĩ-inĩ ka wĩtĩkio wake, ndarĩ na thoni gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũrĩa ekaga, na ndekaga ũũ nĩgetha onwo kana atĩĩo nĩ andũ, kana iguĩke nĩoĩ maũndũ mũno, kana iguĩke nĩwe mũndũ ũrĩa mũũgĩ mũno, ndekaga ũguo nĩgetha agĩetha ngoga. Mwathani arogocwo. Akiumagara agĩthiĩ itũũra gatagatĩ, na akinya itũũra-inĩ rĩrĩ gatagatĩ rĩ, Mwathani arogocwo, egwĩka atĩa? Akĩrĩra, anĩrĩire mũno irĩra rĩa kĩeha, agĩita maithori maingĩ mũno, ena ruo rũingĩ mũno, irĩra rĩa kĩeha. Maithori maya ma Mordecai ngĩgeria gwĩciria ũhoro wamo, nĩndĩmaririkanaga kana ngamaiyũkia ta marĩa maitirwo nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Danieli. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni, Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwanaga ta rwa gĩkuũ, Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Tareke tũcokere haha nĩgetha ũnyite na tũine hamwe nawe. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwanaga ta rwa gĩkuũ, Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Maithori macio marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona, Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Irĩra rĩrĩa rĩarĩrirwo nĩ Danieli rĩgĩtũma Ngai aririkane kĩgongona. Irĩra rĩrĩ rĩarĩrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mordecai nĩrĩo rĩatũmire Ngai aririkane Ayahudi. Mwathani arogocwo mũno. Twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere, wambe ũnyitĩrĩre o hau, na nĩgetha Ngai witũ atũrathime. Tũkĩingĩra kamũra-inĩ ga kerĩ, reke twambe tũigue rwĩmbo. Kaini ya kĩũragwo dunia nyarire kire ngoro ya kathabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena, ũguo nĩguo
rĩa igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ngai witũ nĩatũhete ũhoti na nĩatũhete hinya, na Ngai witũ nĩatũhete roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo. Rekei tũikare thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai tũtegũthangania na tũtegũcenjia, na Ngai amũrathime mũno. Twĩ thĩinĩ wa Esther 4 na kwambĩrĩria 1, na tũrathoma ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Mordecai. Ngai kũigua kĩrĩro kĩa Mordecai. Ngai witũ atũrathime mũno na twĩke wega. Nĩ twathoma kamũra-inĩ ka mbere atĩ na rĩrĩ Mordecai amenya ũrĩa wothe wĩkĩtwo rĩ, agĩtembũranga nguo ciake, akĩhumba tama wa ikũnia, ona akĩitĩrĩria mũhu, akiuma agĩthiĩ itũra gatagatĩ, akĩrĩra anĩrĩire mũno irĩra rĩa kĩeha. Agĩita maithori ma kĩeha, akiugĩrĩria, Mwathani arogocwo, agĩita maithori marĩ maingĩ ma. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ ena ikũnia, ena tama wa ikũnia,
nĩaitĩrĩirie mũhu mũtwe, nĩaingĩra thĩinĩ wa itũra gatagatĩ ndegwĩtigĩra, akĩrĩra anĩrĩire mũno irĩra rĩa kĩeha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ka bũrũri-inĩ ũrĩa tũrĩ wa Kenya, nĩ kũrabatarania tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa kwenda bũrũri witũ, nĩ tondũ wa gũthara bũrũri witũ, nĩ tondũ wa Ngai aiguĩrĩre bũrũri witũ tha, na nĩgetha Ngai witũ eke maũndũ manene. Tũtikwaria matukũ mothe ũhoro wa bũrũri. Kĩrĩa tũngĩenda nĩ kuga, kana kĩrĩa ingĩenda nĩ kuga tũhoere bũrũri, tũhoere mũthamaki witũ, tũhoere arĩa othe marĩ rungu rwake, na Ngai witũ atũteithie. Na kũngĩkinyanĩra kũrĩ roho mũũru ũngĩoneka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ũretia thakame, ũngĩenda ũitangĩki wa thakame tũregane naguo. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ na roho mũũru ũngĩenda kũnũha andũ tũregane naguo. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ roho mũũru ũngĩenda kũnũha nginya na gĩthomo gĩa ciana citũ tũregane naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ roho mũũru wa wara ũngĩkorwo ũkururĩtio nĩ mũndũ kana andũ, Ngai witũ aguũrie roho ũcio wa wara nĩgetha tũũtaũkwo na tũũmenye thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tama wa ikũnia nĩ tũkwĩhumba, na tama wa ikũnia ndakwĩra ũrĩa ũrehumbwo ihinda rĩrĩ nĩ wa andũ monekane, nĩ wa andũ matambũrwo na kũmenyekage. Nĩwonire Bishop Githiri egwĩkĩrĩte tama wa ikũnia, waya gũkorwo wehumba mwĩrĩ no ngoro-inĩ gũtirĩ kĩndũ. Nake ũyũ ũthuthuragia ngoro thĩinĩ, nake ũyũ wonaga nginya mara thĩinĩ ũrĩa kũhana, na nginya mwĩrĩ witũ thĩinĩ ũrĩa hana na ũrĩa thakame ĩracera, arothuthuria ngoro citũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akũrathime na gwĩke wega, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ mũirĩtu na mwana mũnyinyi, we ũreharĩria kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tũkũũhoera, nĩ tũkũũthaithanĩrĩra nĩgetha Ngai eke maũndũ mega na Ngai eke maũndũ manene. Na kũngĩkinyanĩra kwĩna magongona marutĩtwo kana makarũgamio mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩgetha maangamice kanitha wa Ngai, maangamice andũ a Ngai, ta ũrĩa Paulo arũgamire itũra rĩa Athens akĩaria ũhoro wa Ngai ng'eni, akĩaria ũhoro wa Ngai iria ciarĩ kuo, nginya athuri a kĩama kĩa Areopago magĩtũngana nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Paulo, makĩũrania rĩu ũyũ rĩ, mwanake rĩ, areciria tuonete maũndũ maigana bũrũri-inĩ ũyũ, areciria nĩ atĩa tũtoĩ, nĩ atĩa tũtoĩ, ndeto ici araria cia mũhuhu rĩ, aciguĩrĩire kũ? Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. We nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai, we nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai, nĩgetha ũhote kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa bũrũri. Niĩ nĩ niĩ thurĩtwo nĩ Ngai toto rĩa bũrũri ũyũ, nĩgetha hote gũthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga kerĩ thĩinĩ wa Esther 4, rĩu kamũra-inĩ ga kerĩ, ningĩ agĩthiĩ akĩrũgama kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki nja, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ wetĩkagĩrio gũtonya kĩhingo-inĩ kĩu kĩa mũthamaki thĩinĩ ehumbĩte tama wa ikũnia. Mwathani arogocwo. Na haha nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie wega, na mũndũ wĩna matũ ma kũigua igue, mũndũ wĩna maitho ma kuona one, na Ngai atũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku. Arĩkia gwĩka maũndũ maya mothe, nĩarĩra, nĩanĩrĩra mũno, nĩaingĩra itũra-inĩ gatagatĩ, nĩaitĩrĩria mũhu, nĩehumba tama wa ikũnia, agĩthiĩ akĩrũgama kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki hau nja. O ta ũrĩa ngũmwĩrĩte, aingĩ aitũ tũtingĩhota, tũtingĩthĩgĩrĩria, ona tũtingĩciria. Mũndũ ũgwĩtwo Mordecai ndeciririe, ndathĩgĩrĩirie, ona ndoĩ, tondũ arĩ nja ya kĩhingo kĩa mũthamaki. Ũguo nĩ kwahĩtũkĩtio watho atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũingĩra kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki thĩinĩ
ehumbĩte ta mawaikonia. Gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio, na haha ũnyite wega na ũthikĩrĩrie wega, Ngai toro tũteithia mũno. Gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio gũkorwo mathaithana-inĩ mothingu na ũtheru thĩinĩ wa wabici-inĩ ya Ahasuerusu. Gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio kũingĩra ehingĩte kũrĩa na kũnyua thĩinĩ wa wabici-inĩ ya mũthamaki ũyũ wetagwo Ahasuerusu. Ndiĩ kana tũratwarana. Gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio ehumbĩte, ũgwĩtĩkĩrio kũingĩra kana akinye kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki ehumbĩte ta mawaikonia, kana eitĩrĩirie mũhu mũtwe, ehumbĩte nguo ya mathaithana. Gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio, na gũtirĩ kanitha ũgwĩtĩkĩrio. Gũtirĩ mũtungatĩri ũgwĩtĩkĩrio. Gũtirĩ evangelist ũgwĩtĩkĩrio. Gũtirĩ apostle kana bishop ũgwĩtĩkĩrio. Aingĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki wetagwo Ahasuerusu ehumbĩte ta mawaikonia, nĩgetha thiĩ akarĩrĩrie rũrĩrĩ, nĩgetha thiĩ akararĩrie Ayahudi. No mũndũ ũyũ gwĩtwo Mordecai akĩmenya nĩngũthiĩ ndũgame kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki nja, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũretĩkĩrio, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũraheka gĩtĩo nĩ tondũ wa ũtungata wake. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũretĩkĩrio wĩitĩrĩirie mũhu mũtwe kana wĩhumbĩte ikonia. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe gwĩtĩkĩrio aingare thĩinĩ wa kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya mũthamaki kwanja ehumbanĩtio ũguo. Ũcio nĩ mũhunjia ũrĩkũ? Kanitha wake wĩna andũ aigana? Oka gwĩka atĩa gũkũ? Ngai arotũteithia mũno. Atĩ wĩna ndũmĩrĩri ya bũrũri? Ũthia na ngari ĩrĩkũ? Ũhunjagĩria andũ aigana? Baba wanyu arĩ kĩ? Baba wanyu nĩ harĩ handũ arĩa athurwo na chairman wa mũnanda? Ũcoke ũtwĩre rĩu wewe wĩna ndũmĩrĩri. Baba wanyu nĩ harĩ handũ arĩ aiguĩka gatagatĩ-inĩ ga athuri? Ĩtanjĩra atĩrĩ baba wanyu nĩarutĩte mbũri cia kĩama? Ngai toro tũteithie mũno. Aciari aitũ no makorwo matioĩkaine. Nyũmba itũ no ĩkorwo ndĩoĩkaine. No nyũmba ya Jesse ndĩoĩkaine. Nyũmba ya Jesse ona Saũlũ ndamĩũĩ, no igũrũ nĩ rĩa mĩũĩ. No ihinda rĩa kinya rĩa gũitanĩrĩria maguta. Matiathire thĩinĩ wa kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya mũthamaki, mathire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Samueli, na Daudi nĩ ariganĩire nginya mũciĩ kwao, no igũrũ rĩtiariganĩirwo nĩwe. Igũrũ rĩtiariganĩirwo nĩwe. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ndũrĩ ndũmĩrĩri ũngĩheana, ndũrĩ riboti ũngĩkinyia, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkũĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩgũthikĩrĩria, tondũ kwanyu gũtiũĩkaine, ona ndũĩkaine wathomagĩra thukuru ĩrĩkũ. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgoca Ngai mũnene wa ita, ũrĩa ũtatĩagĩra andũ maũthĩ, ũrĩa ũtabataraga CV cia mũhuro wa riũa, ũrĩa ũbataraga tu CV o thingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na nĩwe gũka igũrũ rĩaku mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, mwanake na mũirĩtu, nĩgetha ũkorwo ũgĩqualify kũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ gatagatĩ-inĩ ka bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Wĩtĩkĩrio gũkorwo ũgĩthaithanĩrĩra bũrũri-inĩ igũrũ, no thĩ ĩno no ĩkũhingĩrĩrie. Wĩtĩkĩrio gũkorwo ũkĩhoera nginya mũthamaki-inĩ igũrũ, no mabodyguard no magwĩkĩrĩre baria. Wĩtĩkĩrio ũkorwo ũkĩhoera bũrũri wĩ wothe, no ndũĩkaine ta mũtungatĩri, ũĩkaine tu ta mũndũ wa kawaida, tondũ nginya na theological college ndwagĩthiĩte. Ngai witũ arotũteithia. Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ agũteithie wĩ ũrũgamĩte nja ya gate ta Mordecai, tondũ nĩwe Ngai arenda kũigua kĩrĩro gĩaku. Kĩrĩro kĩa andũ arĩa me nyũmba thĩinĩ gĩtirĩ kũndũ kĩrathiĩ. Mĩario ĩrĩa ya andũ arĩa me thĩinĩ gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ, no maithori ma andũ arĩa marĩ nja ya itũũra Ngai nĩ ekũmaigua na nĩ ekũmathikĩrĩria.
maithori mandu aria marenja ya itura Ngai ni amathikiriirie na mandiko maratwirio thiini wa maundu ma matuko ma tene 16 kamara-ini ga 9 ati Ngai ni kururia roruria maitho make agicaria mundu uria kwenda guteithio niwe. Ngai ururia maitho maku thiini wa bururi-ini wa Kenya ukietharia athuri na atumia na anake na airitu na ciana cia ngenge kungikinyanire ni kuri na uru wathiriirio kuri athuri kana atumia na anake na airitu. Jehova ururia maitho maku uguo ukanigetha mathare na matigithukanie na uru wothe thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu arotuhotanira muri na mwari wa ithe witu. Ngai witu arotuhotanira uyu ikarite giti-ini gia thingu na utheru. Mundu gwitwo Mordecai ndakinyaniretie ithimi wa guthie thiini wa nyumba-ini ya muthamaki ona gwatuika niwe warangagira kihingo-ini kwa muthamaki. Mundu gwitwo HEMA-INI hari undu atoi no Mordecai ni oi. Mordecai ni oi kuinamirira mundu wina mwiri na thakame ni mahitia no HEMA-INI ndoi. Oya ainamirirwo na atugirio muno netwo muheshimiwa etwo mugathe mubogothi kana uria rirĩtwo. No Ngai witu, Ngai uria wonaga hitho-ini ndarathuthuria taito iria andu menacio, ndarathuthuria mbeca iria andu menacio, ndaramakio ni utonga waku kana migunda yaku, ona ndaramakio ni githomo kiria winakio. Aramakio ni ngoro ya uthingu na gwitikia na gwitikira na kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu aroturirira na Ngai witu arotuhotanira na tuike wa kuigua kiriro kia Mordecai wa ihinda riri. Ni wega ni tondu wa mundu wetagwo Mordecai agithie kirugama kihingo-ini kia muthamaki nja undu gutire mundu ona uriku wetikagirio gutonya kihingo-ini kia muthamaki thiini ehumbite tama wa ikonia. Muthamaki ugwitwo Aritasasita agitikiria mundu ugwitwo Nehemia aingire thiini no arotheria mundu ugwitwo Nehemia akiona yuritwo ni kieha, akiona yuritwo ni kieha kinene muno, akimuria niki kiuru tondu ni woneka wina kieha, akimuria ingigikena atia riria tuburi twa baba turoneka twinjaga, ruthingo ruothe rwa Jerusalemu ni rumomokete, ruiruga ni ruthirite, andu ni magite itio, andu ni magite gikeno. No njitikiria we muthamaki Aritasasita thie ngake ruthingo rwa Jerusalemu uhe marua unjitikirie thie ngake ruthingo rwa Jerusalemu. Na riria muthamaki Aritasasita ahoirwo ihoya ni Nehemia, kiugo kia Ngai kiugaga akimwitikirira na akimuhe marua. No ni thutha wa mundu gwitwo Nehemia kuhinga kuria na kunyua na agaikara ethikiire matuko maingaingi niguo kiugo kia Ngai kiugaga, akihinga kuria na kunyua na thie mbere ya muthamaki agitikirika. Ni kurabatarania ihinda andu marugame mwanya-ini, andu marugame ciungano-ini, andu mathaithe Ngai uria we nigetha Ngai aririkane ciana citu bururi-ini wa Kenya, Ngai aririkane maithe maitu, Ngai aturirikane na atuhotanire, aririkane atumia ndigwa na aririkane ciana cia ngoriai. Ngai eke undu munene thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu munathime muno na mwike wega na tutaukwo atiriri Mordecai ndakinyaniretie ithimi, onawe ni wonekaga tutakinyaniretie ithimi, no iguru ni rikui, iguru kwa baba matu-ini ni makui, thirikari ya Jerusalemu njeru ni ikui, thirikari ya matu-ini ni ikui iria itakui ni ya guku muhuro wa riua. Athuri aria 28 na ciumbe iria imuoyo ciaga gukorwo ciina ritwa riaku, no guku ritwa riaku gutire handu rikirite, nginya na thukuru iria wathomagira waya gukorwo ni riariganire. Ngai witu arotuteithie na tuhotanire tondu tutire handu tuikaine guku muhuro wa riua, no iguru ni tuikaine. Nduri handu uikaine thiini wa itura riaku, nduri handu uikaine gatagati-ini ka andu aria utindaga nao na gutiri undu magwiciragia, no iguru ni riragwiciria undu, na niwe Mordecai wa muthenya wa umuthi. Kwa muthamaki gutiingiragwo uguo, kwa muthamaki ni gwathiagwo na appointment na ni kwari na condition
tondu ni kwari na dressing code iria ungiaingirire nacio kwa muthamaki. Wa mbere, condition number 1, ndungiaingirire na tama wa ikonia, ni ugucambithia State House. Ndungiaingirire wiitiriirie muhu mutwe, ni uguconorithia muthamaki, kuoneke ta gutari iganda cia maguta, na niguo cia maguta cie nyingi ta sana thiini wa bururi wa Kenya, tondu andu thiini wa bururi wa Kenya ni atongu. Ana no kuri kwa muthamaki ni ukienda gukaingira mundu muthaka, ona tigane tari wa iritu maranyua dawa makeruha muno, kona mundu ni eruha uru. Ngwiciria no kubataraga mundu mweru kuria kwa muthamaki, no ukibataraga mundu muthaka, na dawa icio cia airitu kweruhia aria macithondekaga o maticinyuaga. Ngai aroiguira airitu itu a bururi wa Kenya tha na atumia itu ona thiini wa Africa as a whole. Ngai witu arotuiguirira tha mahinda maya tondu ni Ngai, na nigenaga muno ni Ngai uyu tondu uria akumbire wi mundu wa magegania. No kwa muthamaki ndugwitikirio kuingira tondu wa mbere ni wihumbite tama wa ikonia. Tama wa ikonia ndirenda tugarure hanini, tuwite nguo ya ithaithana, ni wihumbite mathaithana, ni wihumbite kuria na kunyua, ni wihumbite gwitikirika maitho-ini ma Ngai. Na kuria kwa muthamaki thiini, kuria kwa muthamaki Ahasuerusu, kiria kiiyurite kuo ni uhoi wa mihianano, kiria kiiyurite kuo ni roho wa njuku, kiria kiiyurite kuo ni roho wa rumena kwa muthamaki Ahasuerusu, na kiria kiiyurite kuo gutiragocwo Ngai wa iguru. Uguo waingira kuo wina roho wa guthaithana, ni ukung'aurania mihianano yothe ya muthamaki toria wetagwo Nebukadnezaru, ni ukuharagania hinya wothe wa muthamaki Firauni, wa nyoka ciake na gwake na araguri ake. Tondu Musa ingira thiini wa State House ni kung'auranirie uthamaki wa Firauni, na nikio haha marahingiririo, nikio ha Mordecai arahingiririo, nikio nawe wanahingiririo, nikio na ndungitwo micemanio-ini imwe tondu we wi mwite na wi murathime na ni uguthie kung'auranio hoi wa mihianano, we wi muthure na wi muitiririe maguta. Ngai witu aroguteithia muno na arogwika maundu mega, na Ngai arokuhe roho wa utauku, na Ngai arotuhe roho wa umenyo. Maandiko makoiga ningi agithia kirugama kihingo-ini kia muthamaki nja, ni undu gutire mundu ona umwe wetikagirio gutonya kihingo-ini kia muthamaki thiini ehumbite tama wa ikonia. Kururira hau niwe gitumi kiria kingigiria ukorwo na ugiheo utongoria handu, ona ugitikirio kuingira maruga-ini mamwe, ona ugitikirio guthie matura-ini mamwe, kwaya gukorwo nguo iria wihumbite ni ya ikonia kana ni ya muhu, ni wiitiriirie muhu mutwe na ni nguo cia giconoko. No mundu wititwo matu-ini, mundu wititwo ni Ngai, ici nicio nguo cia gwitikirika uthamaki-ini wa Ngai. Kamera-ini ga gatatu, mwathani arogocwo muno, na ngwiciria no turataukwo na no tuthiite wega. Reke tuingire mwena-ini wa YouTube ya Reverend Rachel nigetha tuone ndumiriri iria iri kuo. Twambiririe na Mr. Kuria, twambiririe na rugongo. Ngai amurathime muno na mwike wega. Twina mundu ugwitwo tugukinyite hau Jane Muhuthia, Ngai akurathime ni twakuona, Ngai agwike wega. Esther Karaja ni ndakuona, Jane Kihara ni ndakuona, Sylvia Bao ni ndakuona, Beatrice Goge ndakuona, Mary Nelson, Mary Geto ni ndakuona, Anisia Jeru, Esther Mwangi, Sena Joki, Milka Gitau, Josephine Wajoya. Ngai amurathime muno na mwike wega. Tareke tuthi mwena-ini wa fan page tuthome ndumiriri iri kuo na ujire haria tukwambiriria. Samuel Irungu ni ndakuona ukiuga amen. Catherine Kamau ni ndakuona, Isaac Bamusho ni ndakuona, Nancy Kongo ni ndakuona, Esibaib ni ndakuona, Alice wa Mam ni ndakuona, Edwin Githara ni ndakuona, Nancy Kongo ni ndakuona. Mwathani arogocwo muno. Karen Jane ni ndakuona, Elisa Ngugi ni ndakuona. Ngai amurathime muno. Keti wa Jikethi Samuel ndakuona, inyuothe ni ndamuona, na Ngai amurathime na mwike wega, na Ngai amutoranirie maundu-ini mothe. Turorete kuingira thiini wa kamera-ini ga gatatu, na ningwenda unjire atiriri, ni urataukwo, ni uranyita,
Mwathani arogocwo. Na tondu twi hema-ini ya gitungano ri, ni uri undu uraigua thiini wa hema-ini ya gitungano, ni uramenya we niwe Ngai athurite wi Mordecai wa muthenya wa muthe. Ni njui aingi anyu haha matingenda gwitwo ma watchmen, tondu moimite level-ini ya ma watchmen, nio mandikaga ma watchmen. No Ngai arabatara ngoro ya kwinyihia, Ngai arabatara ngoro ya kuhehenjeka. Ni njui ni umite level-ini ya gwitwo Mordecai, ni njui ni umite level-ini iyo. Ngai aroguteithia muno na Ngai arokuhe utauku. Ni njui ndungenda kuigua gwitwo watchman, askari ndungenda kuigua. Haleluya. No ririkana uyu muthigari ena thiri itari na andu aria makuhiriirie muthamaki. Uyu muthigari ena thiri itari na Hamani. Uyu wi ngiti-ini ena undu oi, githe nduona ona guthaithana nio i, githe nduona ona kwima ni aramenya na ni arataukwo. Ngai toro tuteithia muno. Etikira gutuika muthigari muthenya wa muthi, witikira gutuika gateman, tondu hena thiri kurekererio thiini waku ene nyumba matoi acio rangagira matoi. Mandiko makoiga atiriri, na bururi o bururi kuria guothe uhoro wa andu ucio wa undu ucio muthamaki athanite wakinyire, ona watho ucio wake wa kurumirirwo gugikigia kieha kinene kuria Ayahudi matuire. Ona gukihingwo kuria irio, ona gukirirwo gukihuragwo ithuri, nao andu aingi magikoma thi mehumbite matawa ma makunia meitiriirie muhu. Leke tuheo rwimbo nyambe gunde tumai ni tugucoka tuingire undu-ini ucio ungi. Nawe wambe kunde tumai na wihariririe thiini wa kamũra-ini gaka ga gatatu, tondu ni waigua uria gatwira. Tareke njokere ringi. Na bururi o bururi kuria guothe uhoro wa undu ucio muthamaki athanite wakinyire, ona watho ucio wake wa kurumirirwo gugikigia kieha kinene kuria Ayahudi matuire. Mwathani arogocwo. Muyahudi wa muthi niwe, Muyahudi wa muthi ni nie, na kuria tutuire cikaro iria tutuire ni ciagithitio thayo, ni ciagithitio hinya, ni ciagithitio uge. Ngai witu arotuteithia. Ni ihinda ria wi haria uri thiini wa itura ria Eldoret, thiini wa itura ria Kiambu, thiini wa itura ria Kitale, thiini wa itura ria Malindi na Mombasa, aria mari mwena wa Mombasa, aria mari mwena wa Mombasa Mtwapa, aria mari mwena wa Malindi, aria mari mwena wa Nyaribiki na kuu guothe. Ngai witu arotuteithia. Ni ihinda ria gwitugutania. Wire Ngai ndi thiini wa kaunti ino ya Mombasa, na kaunti ya Mombasa i thiini wa bururi wa Kenya. No ni ndatua matua mega na marumu, ni ndatua matua makuruirira ruriri rwakwa, ndatua matua makuruirira bururi wakwa, matua makuruirira ruriri ruria ndi thiini waruo, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na bururi o wothe kuria guothe uhoro wa undu ucio muthamaki athanite wakinyire, ona watho ucio wake wa kurumirirwo gugikigia kieha kinene kuria Ayahudi matuire, ona gukihingwo kuria irio, ona gukirirwo gukihuragwo ithuri, nao andu aingi magikoma thi mehumbite matama ma makunia meitiriirie muhu. Leke tuheo rwimbo na rwimbo ruru rugithie na mbere. Uri o hari uri ni ihinda riaku ria guturia maru, wambararie moko maku na iguru. Wire Ngai ningwenda uririkane bururi uyu witu wa Kenya, o kuri uri githe nduraigua, o kuria guothe uhoro undu ucio wahunjire, na githe ndurata gukona ni uranyita. Ni ihinda ria kunyitirira bururi uyu na mahoya, ni ihinda ria kwambararia moko maitu na iguru, twire Ngai aririkane bururi uyu, twire Ngai ahotanire bururi uyu, na twire Ngai eke undu thiini wa bururi-ini uyu. Na tutirikitie kuhoera bururi, ni ngumwira kigongona tukumomora
ni hamwe nawe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, kana igongona tũkũgweta tũmomore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ mũrathime, na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũkĩingĩra ihoya-inĩ rĩrĩ ti ihinda andũ maigua mahoya magathama magathiĩ channel iria itarahoyo. We thama thiĩ, no andũ arĩa Ngai athurĩte na andũ arĩa Ngai amũrĩte, turiai maru o harĩa mũndũ arĩ, o harĩa ũikarĩte, cenjia design yaku ya mũikarĩre, wĩre Ngai nĩtwambararia moko maitũ na igũrũ, nĩtwakoma thĩ Mwathani twĩyaraganĩtie, nĩtwenengera na moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra ũririkane bũrũri witũ wa Kenya. Tũheo rwĩmbo. Kia kwambo atumwo 12 hatire watithirie kana coke na thutha, momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe, momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, atere yaohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua, momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode, momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ, atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai, momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe, momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritha mayo ahũrirwo na mĩtĩ, na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe, momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, no magũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga, momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona, akĩũragwo na itimũ, momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Yakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe, momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zerote
magĩatũrwo natho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mathiaga ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yesu mwega na mũtugi mũigua na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka Kĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka Ngai na Jesũ na roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka Ngai na Jesũ na roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩ
Mwĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Na Ngai witũ aiguĩrĩre bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tha, na Ngai witũ ahotanĩre bũrũri ũyũ, na nĩtwaregana na roho wothe mũũru ũngĩhandwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, na magongona mothe marutĩtwo ma kũnyamaria bũrũri ũyũ, ma kwananga bũrũri ũyũ, thogora wothe ũrĩhĩtwo thĩinĩ wa magongona-inĩ macio nĩtwamamomora twĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩtwamamomora tũteithĩtio nĩ roho mũtheru wa Ngai, na nĩtwamamomora twĩnyihĩirie Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũharaganĩtie wĩra wothe wa nduma thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Kona ciothe inya twaria araika Ngai marangĩre na maikarie bũrũri ũyũ, araika Ngai mamenyerere bũrũri ũyũ arĩo, araika Ngai matũrie na maikarie bũrũri ũyũ, hinya wa thakame ya Jesũ Kristo wonekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, hinya wa ũtorania wonekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũgĩ wothe wa mũndũ ũkururĩtio nĩgetha ũhĩngĩce andũ meciria, mĩtego yothe ĩtegeirwo andũ aku Ngai, na mĩguĩ yothe ĩgeteirwo andũ aku, nĩtwamĩtegũra. Mĩtego ĩno yothe nĩtwamĩtegũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani ũrĩa wahotanĩire Aisiraeli naguo moko-inĩ ma thũ ciao, moko-inĩ ma Firaũni, na ũkĩmaruta ũkombo-inĩ, ithuĩ tuohetwo nĩ ũkombo wa kũrĩa na kũnyua, tuohetwo nĩ ũkombo ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ tondũ wa kwenda igweta, nĩ tondũ wa kwĩrirĩria ũtonga mũnene, na tondũ wa kwenda kũmenyeka. Tũgaikia bũrũri thĩna-inĩ, tũgaikia bũrũri ruo-inĩ. Ngai twĩtigithũkanĩtie na maũndũ maya mothe, ũgĩũka kũherithia andũ arĩa ũrĩ ũru nao maga kũgarũrũka na maga kwĩrira, na arĩa manyanarithĩtie nginya kiugo gĩaku thĩinĩ wa igongona-inĩ cia Ngai, arĩa matũmĩte nyũmba ciaku cia ihoero ciagĩrwo kĩene, arĩa matuĩte nyũmba ciaku cia ihoero magacitua ngurunga ya tunyani, arĩa macituĩte ngurunga cia ũteti na kwĩganĩra kuo na kwĩhũrĩra gĩthũri kuo, nĩ tondũ marakara maya nĩ magũkinyĩrĩire Ngai. Mũgambo waku ũgĩkinyĩrĩra andũ aku maigue magarũrũke, maga kũigua tondũ nĩ ũkũrekereria
ũru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twagũthaitha tuhithe ta kĩgongona gĩa Theophilus Church na ta kĩgongona gĩa Theophilus TV. Muthamaki wa thamaki, munene wa nene, bũrũri ũyũ wĩna athuri aigua Ngai, bũrũri ũyũ wĩna atumia aigua Ngai, bũrũri ũyũ wĩna anake na airĩtu na ciana cia ngenge makũiguaga, na andũ ngiri nyingĩ matarĩ marethahia, na andũ ngiri nyingĩ matarĩ marainamĩrĩra mĩhianano, atumia matarĩ mararuta mahu, arume matarĩ maroragana. Ngai kĩgongona kĩama, kwĩna airĩtu matathahĩte, kwĩna anake matathahĩte. Ririkana bũrũri ũyũ Mwathani wĩ moko-inĩ maku. Ngai wakwa mũnene wa nene, bũrũri ũyũ ndaũneana moko-inĩ maku, niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie maitho-inĩ ma athamaki atĩ wĩ Ngai, wĩonanie maitho-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta atĩ wĩ Ngai, wĩonanie maitho-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya na arĩa meĩtaga Karaũ na njamba atĩ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ nĩ Mordecai narĩ gateman, na gũtehũranga nguo yake ya igũrũ, kwĩhumba nguo ya ikũnia, kwĩitĩrĩria tĩri mũtwe, gũthiĩ bũrũri-inĩ gatagatĩ kana gũthiĩ kĩwanja-inĩ gatagatĩ, kwanĩrĩra mũno na kũrĩra mũno, ona kwa mũthamaki gũtetĩkagĩria kũingĩrwo, agĩkuĩrĩria kĩhingo-inĩ nja ya mũthamaki. Ona nĩ kwarĩ na watho warekereirio atĩ kwa mũthamaki gũtikaingĩra mũndũ wĩhumbĩte taama wa ikũnia nĩ tondũ wa dressing code ya shati ya white na tai ya red na mũbuto wa black. We ndaiguire thĩna, ona ndaiguire ruo, ona ndamakirio nĩ dressing code. Arũgamire kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki, ehumbĩte taama wa ikũnia, eitĩrĩirie mũhu mũtwe atehakĩte maguta marĩa mehakagwo nĩ itonga, akĩmenyaga arũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rwao, akĩmenyaga arũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa Ayahudi arĩa aigua Ngai. No we wĩ Ngai, we wĩ mũthamaki, tondũ nĩ weyonanirie ngoro-inĩ ya Mordecai, nĩ weyonanirie kĩhingo-inĩ kĩa Mordecai. Athamaki matiataũkagwo hĩndĩ ĩyo na matiamenyete atĩ kĩhingo-inĩ nĩkuo mũndũ ũgwĩtwo Gideon arutĩire igongona, rĩingĩrĩro na riumĩrĩro. Ũguo Mordecai nĩ ngĩaga na ũgĩ na ngamenya nĩrĩ na igongona rĩa kĩhingo kĩu. Hamani akĩingĩra kuo gathata, akiuma kuo gathaha. Ũguo roho wa mwĩtĩĩ nĩ waninĩirwo ngĩti-inĩ ĩyo, roho wa ũrogani nĩ waninĩirwo ngĩti-inĩ ĩyo. Matharaita ma kũnina Ayahudi, ũru wa kũnina Ayahudi wageragĩrio ngĩti-inĩ ĩrĩa Mordecai arĩ, no matiataũkagwo na matiamenyaga nĩ kũrĩ na hinya rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. No rĩrĩa waigĩtwo rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ arĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Mordecai. Hamani akĩingĩria njuko cia Ayahudi, ahĩtũkaga Mordecai ngĩti-inĩ kũrĩ ũrĩa Mordecai aragia na Ngai wake, akiuma kuo mũkenu nĩ tondũ nĩ ahotana, oimaga kuo gĩkeno gĩgathaha tondũ ũrĩa waigĩtwo ngĩti-inĩ. Ũguo nĩ mũndũ wa magegania, gũtiramakania rebu ũrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, gũtiramakania kana twĩna hinya kana tũtirĩ, no rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ magongona ma Saitani no marĩharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ, ũgĩ ũrĩa wothe ũkurureirie rũrĩrĩ, ũgĩ ũrĩa wothe ũkurureirie bũrũri wa Kenya, wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, wa andũ arĩa marĩ igweta na marĩ hinya, ũgĩ ũcio no ũrĩharaganio nĩ igũrũ rĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Iguĩrĩra bũrũri witũ tha, ũiguĩrĩre atumia aya tha, ũiguĩrĩre anake aya tha na airĩtu, ona ciana cia ngenge, twĩ hamwe na athuri aku Ngai. Tũiguĩrĩre na bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani, ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Hamani ndakũranaga, nĩ harĩ na hinya ũngĩ ũkĩrũkanĩte na ũrĩa naguo, na harĩa ũigĩtwo nĩho mambo yote, nĩho hinya wothe, nĩho ũtũrania wothe ũrĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũtũranĩria mũno. Mordecai gũikara ngĩti-inĩ gwake, ndagiragia njuko ihĩtũke, no nĩ ciathahaga na nĩ ciathataga. Mordecai gũikara ngĩti-inĩ gwake, ndagiragia mĩguĩ ya mbara ĩhĩtũkio, ona njuko ihĩtũkio itwarĩrwo mũthamaki Ahasuerusu, ũrĩa Ayahudi mareka na ũrĩa metĩĩte. No macio mothe nĩ gũthata mathataga, tondũ matiataũkagwo nĩ Mordecai, matiataũkagwo nĩ mũndũ ũyũ warĩ hau kĩhingo-inĩ. Ngai ndũkareke andũ aku mataũkĩke, na ndũkareke andũ aku mamenyeke thiĩ na mbere na kũmahitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũru wothe wathĩrĩirio thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩ Saitani, gũtiramakania ũrĩa ndaimono ibangĩte, gũtiramakania ũrĩa Saitani abangĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Tatĩ ngĩti-inĩ harĩa ũru ũrabangĩrwo na ũraingĩrĩrio, nĩ harĩ na mũraika wa Ngai ũrũgamĩte ho, akĩrũĩrĩra bũrũri, akĩarĩrĩria bũrũri, akĩhũrana na mbũtũ ciothe cia rĩera-inĩ iria igiragia mahoya maitũ makinye. Ũcio nĩ Ngai ũkũruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, ũkwĩonania thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, no kwĩonania thĩinĩ wa andũ-inĩ ake arĩa thurĩte na akamũra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Matiũĩkaine na matirĩ kĩene na matirĩ igweta, no matu-inĩ nĩ mũĩkaine athuri aya, matu-inĩ nĩ mũĩkaine atumia aya, matu-inĩ nĩ mũĩkaine anake aya na airĩtu ona ciana iria nyinyi. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. O kona yothe harĩa waturĩria maru ũrĩ, wathaithanĩrĩra bũrũri, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na nĩ tondũ wa mbara ciothe na maroho mothe mangĩarahũka makwĩrĩhĩria, mĩguĩ yothe ngĩikio ĩroretio na kũrĩ kana kũrĩ niĩ, tũtikũgiria mĩguĩ ĩyo ikio na yumagare, no ndĩrĩ na ũrũrũ, na nĩtwamiunanga mĩthia, ũguo nĩ gũturuma ndĩrĩ ndĩgĩka. Ndĩngĩtihia na ndĩngĩita thakame, we ndũngĩitĩka thakame, we ndũngĩitĩka thakame tondũ ndũrĩ igongona ũngĩrutĩka. Igongona ritũ nĩ rĩarutirwo thakame ĩmwe njega na theru na ya gwĩtĩkĩrĩka, mũtharaba igũrũ Kalvari, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo magongona mothe maraharĩrĩrio nĩ tondũ wa andũ a Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndamaharagania na thakame ya Jesu Kristo, na ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Hinya wa gũtorania umaga harĩ Ngai, hinya wa kũhotana umaga harĩ Ngai, na hinya wa ũtorania wothe umaga kũrĩ Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũndũ wothe ũranjigua na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, mũndũ wothe ũrataũkwo na ũragĩa na ũgĩ na ũtugi ũtarĩ na ciũria cia buthi, mũndũ wothe ũramenya ũrĩa Ngai aroiga na ũrĩa Ngai araria, ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ ũyũ wahotanĩire Mordecai, Ngai witũ ũyũ wahotanĩire Gateman, nĩ Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, na nĩ Ngai wĩgocithagia na andũ arĩa matarĩ kĩene, nĩ Ngai wĩgocithagia na andũ arĩa matoĩkaine, na Ngai ũyũ nĩ ahotanaga.
Ngai ahotanaga mbara ciothe na Ngai akarũa mbara ciothe. Ũru wothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ ũtũtungĩirie taitu, Jehova nĩ ekũũthatia. Ũũgĩ wothe wa mũndũ ũrĩa ũrahũthĩka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, ũũgĩ wa Ngai ũkagĩrwo kanya na kamweke, Jehova Ngai nĩ ekũmonia atĩ we nĩwe mwene hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. We mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ, amũkĩra hinya na ũtorania wa Ngai, na nĩ ndakwamũra ndagũtua Mordecai wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkamake nĩ gwĩtwo security kana mũthigari, ndũkamake nĩ gwĩtwo gateman, ndũkamake nĩ gwĩtwo askari. Thĩ nĩ ĩkũĩ askari, no igũrũ rĩrakuona ta ndungata, igũrũ rĩrakuona ta mũrĩithi, igũrũ rĩrakuona ta mũnabii, igũrũ rĩrakuona ta mũthamaki ũrathamakĩra bũrũri wake. Ngai witũ arogũtoranĩria mũno na Ngai witũ arokũhotanĩra. Ndetia thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, na ndetia kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ndetia bũrũri ũyũ kũhotanĩrwo nĩ Ngai na kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndetia thayũ na gĩkeno iria ciumaga guoko-inĩ gwaku, tondũ tweterera thayũ na gĩkeno kuma kũrĩ arĩa matwathaga, ona kana arĩa matũrĩithagia kĩroho, ona kana arĩa matũhunjagĩria itioneka, no tweterera kuma kũrĩ mũrĩithi wa arĩithi. Thayũ na gĩkeno nĩ gĩkuoneka. Ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũngĩoneka kuma kũrĩ anene, ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũngĩoneka kuma kũrĩ atongoria, ũkuma kũrĩ Jesũ Kristo ũrĩa ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ya gũkua mĩrimũ itũ. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Inyuĩ a Kenya arĩa mũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa nanja, mũrĩ a bũrũri ũyũ, o harĩa mũndũ arĩ nĩaririkane bũrũri wake, nĩwega kũririkana your motherland, nĩgetha Ngai akũrathime na agwĩke wega. Bũrũri ũyũ wĩna thayũ, wĩna gĩkeno, wĩna hinya wa Ngai ũrĩa ũkũrekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther 4, na nĩ tũthomete kamũra-inĩ ka mbere, tũgathoma kamũra-inĩ ga kerĩ, na tũgathoma kamũra-inĩ ga gatatũ. Na rĩu rĩ, nĩ mũkwenda tũingĩre kamũra-inĩ ga kana nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwiga tũthiĩ na mbere tũgũthiĩ na mbere, mwiga tũkinyia tũgũkinyia hau. No nĩ harĩ na ũhoro, nĩ harĩ na rũgano, na nĩ tũgũthiĩ na mbere naruo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hallelujah. Amen. Ngai witũ amũrathime, na nĩ wega kwĩhoka Ngai. Nĩ ndakenera maĩ waibu nĩ anũnga, nĩ anjĩra bunge kĩbungo gĩkĩ nĩ ngũkĩhingũrĩte. Mana mũtiranjĩra ma nĩ mũndĩritũ, mana nĩguo ndĩciragia nĩ mũndoraga na kũraihu, na nĩ ona kĩbungo kĩu ti kĩbunge. Ngai akũrathime mũno Reverend Lecho wĩ harĩa ũrĩ, ona ũgĩtwĩrorera no gĩtũthikĩrĩria. Nĩ ngwĩciragia Patricia rĩ, na Sena Njoki na Eric Maina na nĩ mũndĩritũ rĩ, na Josephine Wanjoya rĩ, na Margaret Aston rĩ, na Margaret Kiros nĩ mekũnjĩra, no ndikũnoticĩte. Ngai witũ amũrathime mũno na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. God bless you. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, reke tũthiĩ na mbere. Ta thikĩrĩria ũigue. Nacio ndungata cia airĩtu cia Esteri, ona andũ arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba yake thĩinĩ, magĩthiĩ kũrĩ mũthamaki ũcio mũndũ wa nja, makĩmũhe ũhoro ũcio, nake akĩigua ũũru mũno mũno. Agĩcoka agĩtwarithĩria Mordecai nguo ehumbe, arute taama ũcio wa ikũnia, no Mordecai ndaigana gũcioya. Esteri ekũrĩa thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, nena airĩtu a rika rĩake arĩa maramũthondeka ndwara, na nyonaga andũ hena handũ anga ndiũĩ hau kana ndirĩ ndakĩingĩra nyũmba icio cia ũthamaki ndiũĩ, no na gũkũ saluni-inĩ nĩ nyonaga
mutumia agithondekwo ndwara na ninyonaga agithondekwo butu no gutiri ukinyagwo magego tiga magithambirio mangikorwo makiri magacita maya ma bishop wanyu agagithondekwo wega airitu acio mari thiini wa nyumba-ini ya muthamaki magithie magitwarira Esther uhoro githitigo kigo kia Ngai kiroiga na ni njui nituramenya nituranyitanira na inyue maundu-ini mothe Ngai toro murathima muno magithie makira mutumia ucio muthamaki mundu anja makimuhe rugano ruothe rwa mundu gwitwo Mordecai ndungata icio cia iritu cia Esther ona andu aria mehokeirwo maundu ma nyumba yake thiini magithie kuri muthamaki ucio mundu anja makimuhe uhoro ucio nake akigwa oru muno no ngena Biblia yugite oru muno maita meri ukamenya ti uhoro wa ithako Esther ni aiguire ruo muno akigwa ruo na akigwa oru muno ni tondu wa Mordecai akigwa oru muno mandiko maroiga atiriri githi ndakiheo uhoro githi ndagikinyirio riboti Ngai toro tuteithia githi ndaigua na matu make akimenya ni ikinya nguoya ndwarithirie mayan ko nguo ndwarithirie Mordecai nguo Bwana asifiwe na riria acitwarithirie hari Mordecai nguo ehumbe arute tamo ucio wa ikunia Mordecai ndaigana gucioya ona ciimite moko-ini ma mwana wake tondu mama we wa mwana githe ndakiri ta muciari mama ithe wa mwana ithe wa mama wa mwana no ta ithe wa mwana mwathani arogocwo Mordecai ndaigana kuoya nguo icio tondu nigetha Esther ataukwo na nyite he hindi ya kurega niho mutumia wa Ayubu erirwo ni murume gwitwo Ayubu agaturi na moko makwa mukagira o maundu maria mega moiki agaturi na moko makwa mukagira maundu ma uhinya moiki ithi ti wega tugie na moko makwa mukagira nginya maundu moru riria moka uri kwaria takaria matari mbugwiro Ngai itoro tuteithia ucio ri ne Ayubu ri mwana wa Ayubu uguo niguo erire muka ihinda nirikinyaga ukona ti wega kwamukira tondu kwamukira uninithie ruriri ukwamukira uninithie nyumba yaku ukwamukira uninithie aria mwetainwo nao ona no amukire uninithie bururi waku ni andu igana manenda kwendia uyu bururi ni andu igana mana twendia kuri foreigners gukaga kurumirirwo the right procedure ukona maroka na magatwika kwendia bebe Nairobi na we nginya ndungitikirio uthie urutire kirato airport ati utwike ati ni ukuhura rangi ni andu igana manenda kwendia bururi ukona mundu aroka agatwika huka wa kwendia handkerchief na ndari na work permit nwandu aitå mabũrũri ma nanja nĩ kũrĩra mararĩra nĩ tondũ matirĩ na maratathi matirĩ na work permit Ngai toro tũteithia mũno Ngai toro tũhotanĩra mũno no bũrũri nĩ wendetio bũrũri nĩ ũneanĩtwo
ni ugukora mundu wa bururi wa ugeni agicina mbembe na kagotoni chuni che kihurutira mbembe na niyo ya 10 na niyo ya 5 no tole makora na guko icagini magicũhia igwa na guko Kisii kuri igwa njega ciumaga na ninyendete igwa muno ungikagura handu ndugamĩtie gakari pakete handu kana ndugamĩte handu ndacuka ngari uguo ngĩicũhĩrio tũgwa ndukana make ndukarigo kai bicofu agũire ni ndĩrĩagira tũgwa na nĩ tuicũhagio ngakua to ninyendete kagwa riu nĩ imaginaga ngoraga na ndona mundu mweru icũhagia kĩgwa othe nyonaga nĩ airu kimenyaga niki gitumaga ugathi wako mundu ucio ni muiru ona tite gwithambite wega tite mutheru no muicuhirie wake wa kĩgwa ni ragukenie tondu rakunyitira na moko araharukia karatathi uguo akaicuhia kĩgwa kĩu wega gagitinangia akoya kara uguo ndaratanga kĩgwa na moko uguo we ndukarore thura ndukanarore thura ya mwendia wa kĩgwa tondu ngikire na gicama Ngai toro tuteithie muno na Ngai toro tuhotanira ni turikora igwa icio cikienderio migunda-ini itu ni andu akuma mabururi mangi Ngai toro tuteithie ni tondu andu aitu ni magire gukũrana hindi ya kwamũkĩra na hindi itari ya kwamũkĩra ni turikora ngwaci citu atumia eru nairo matari ya bururi wa Kenya ama bururi ma nanja magicihihia na guku na rutara na guku Mwea na Embu na kuria kungi ngwaci ni na niracimenya ni ngwaci ni 10 mama ngwaci ni 10 tondu andu aitu ni maregirwo ni hindi ya kwamũkĩra Mordecai akimenya ti hindi ya kwamũkĩra mathaga kuma thiini wa nyumba ya muthamaki ona maneanĩtwo ni mwana wakwa ni ihinda rĩa gũtua matua mega na marumu na kũrũgama na magũrũ makwa ta Mordecai Washimeni na igũrũ rĩndĩithie na rĩteithie matua makwa na nigetha mutumia ũrĩa kana mũthuri ũrĩa mũirĩtu ũrĩa twĩkire muthamaki ona ndĩ mamawe amenye kwĩna ruo rũrĩrĩ-inĩ amenye kwĩna thĩna rũrĩrĩ-inĩ Ngai toro tuteithie muno rĩrĩa wona foreigners makiendia nginya bangi bururi-inĩ na ndawa cia kũrebia ukamenya he mũndũ mũna wa section fulani ya thirikari warigirwo nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra na rĩtarĩ rĩa kwamũkĩra akĩamũkĩra wendia no gũri ũkĩgerera rungu rwa moko make Ngai ro tuhitha muno na Ngai toro tuteithia muno Mordecai akimenya ona ici nguo ciumĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya muthamaki citaichukua na ndũgagĩcirie atĩ areheirwo tũkuo tũhũthũ areheirwo gacati ka goro ta gaka gakwa nĩ gakinyĩtie 200 areheirwo gacati ka goro areheirwo ka blouse ka goro ta kau wĩkĩrĩte areheirwo kagoti ka goro ta kau wĩkĩrĩte ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai mwathani arogocwo muno no kimenye tondu hindi ĩyo nĩ aitĩrĩirie mũhu nĩnyonaga nginya ta tũmaguta atwarĩirwo nĩnyonaga nginya ngona tũratũ tatwarĩirwo tũtarĩ twa nyamũga mwathani arogocwo muno nyonaga tatwarĩirwo ga sharpshooter koimĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya muthamaki koimĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thĩinĩ mũno ya muthamaki no kĩmenye tondu nĩ mwana wake ũramũtwarĩra tondu akĩmwĩtaga nko ndangĩamũcagũrĩire karatũ ka Lexi na mũcagũragĩra ka leather gakuo gaka mũtwarĩire no nginya akorwo mũtwarĩire gatani mũthemba ũrĩa mwega mũno Ngai toro tuteithia no akĩmenya wona ndatambũrũkie moko makwa nyamũkĩre nguo ihinda rĩrĩ ũragani nĩ ũkũgera rungu rwa moko makwa Ayahudi nĩ mekũninĩrwo rungu rwa moko makwa akiuga rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Bwana asifiwe tene tuonaga andũ makuĩte bagi ũguo njirũ Nairobi ona mũthuri mũkũrũ nena tũbuĩ haha ukona ũrĩa nĩ mũthuri mũkũrũ ũracokire kĩrathi kĩa university nĩ gũthoma arathoma rĩu makuĩte ona matichungusagwo nĩ mamenyekaga nĩ thaa marendia nĩ chain marendia na nĩ mũndũ mwerũ chua mwerũ mũkuhĩrĩ na tũmaitho tũnini
Ngai aroteithia no arathiũrũrũkia chain thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ he mũndũ thĩinĩ wa ũthamaki wetĩkĩrire kwamũkĩra ihinda rĩa kwamũkĩra rĩtakinyĩte. Ngai aroteithia mũno. Endia rũrĩrĩ, endia bũrũri ũrĩa ũkũhota kwendia, no mwene hinya arĩ o wĩra-inĩ. Ngai aroteithia. Tareke njokere kamũraini kainya nigetha ũigue nini maandĩko ndĩrathoma. Korwo rĩrĩ rĩandĩkĩirwo kwa mbarĩ ya Nding'ũri rĩngĩahingirwo tene ndikanathome, no tondũ nĩ rĩa Jerusalemu njerũ thengio Ngai rĩtiĩhingĩka na rĩtiaga gũthomwo, na kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ warĩo gĩtikwaga kũhinga thĩinĩ kĩendaga na etekwenda, na andũ aya mahingũrĩtie maitho makĩyonagĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Esteri thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro tondũ rĩngĩ nĩ maroria nĩ kũrĩ ibuku rĩtagwo Esteri na twĩ Esteri 4 na gĩthũngũ nĩ tondũ hihi no ũkorwo ndũĩ gĩkũyũ ĩtagwo Esther. Mwathani arogocwo. Na twĩ thĩinĩ wa chapter 4 verse 4 niho tũrĩ na nĩ gũcokera ndĩracokera. Mwathani arogocwo mũno. Nacio ndungata cia airĩtu cia Esteri kururira ona andũ arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba yake thĩinĩ, maũndũ ma nyũmba thĩinĩ ya mũthamaki ũyũ mũndũ wa nja arĩa mehokeirwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Makĩmũhoya ũhoro ũcio, nake akĩigua ũũru mũno mũno, agĩcoka agĩtwarithĩria Mordecai nguo ehumbe arute tamo ũcio wa ikũnia tondũ no amenya gũkũ nĩ kwa mũthamaki na nĩ ngũmũhete ũhoro wa dressing code. Bwana asifiwe. Wabici ici ikĩingĩrwo nigetha andũ aitũ manyarirĩke na manyarirwo. Andũ acio matingĩraga na tama wa ikũnia, nĩ moĩ watho, maingĩraga wabici-inĩ ici cia thirikari na thuti njega, gakari kega, no makombore Uber, no makombore ngari iria ingĩ, no mahoe ngari makaigĩra wa mũroro ũguo tondũ Kenya mambaa kũrora ũrĩa mũndũ ahana. Nĩwona ngari ĩrĩa mũndũ ũcio gũkĩte kũnyona ũrĩa igana. Nĩwona niĩ njũkaga kuonwo nĩ andũ a bata. Ũcio nĩ foreigner, ona matitagwo foreigner, metagwo kĩ andũ a madeveloper. Ngai arotũteithia mũno. Egũkĩte kũnyona na tareke ngwĩre tũiga Ngai nĩ andirikanĩte, ndanandiga moko matheri, nĩanengera ceki, nĩanengera cash, na kwanja he ndora na niĩ ndirĩ ndanyita ndora. Wanengerwo ndora ũkamũkĩra na ndũramenya ti ihinda rĩa kwamũkĩra, ũkendia rũrĩrĩ na ũkendia bũrũri, thaa ikahĩtũka. Andũ aitũ irĩa maigĩte thaa kũrĩa street-inĩ Munyi Road, arĩa maigĩte thaa hau ũguo Dubois Road, na ngeni arata aitũ akĩendia thaa 50, arona ũngĩ harĩa ũramĩendia 45 wahĩtũka. Mũndũ Kamau mwerũ nĩ ahĩtũka na thaa, Wanjikũ mwerũ nĩ ahĩtũka. Ngai arotũteithia mũno na arotũiguĩrĩra tha mũno. Mordecai agĩtaũkwo na ona investors one nĩguo tũmetaga. Mordecai akĩmenya nĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra. Riboti nĩ ikinyire kũrĩ mũndũ gwĩtwo Esteri, riboti nĩ ikinyire kũrĩ mũndũ gwĩtwo mũthamaki mũndũ wa nja. Andũ arĩa a nyũmba yake yana thĩinĩ mũno nĩ mamũheire riboti na mamwĩra mamague harĩa. Nyonaga tareke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkae ũkĩngua ũru tondũ nĩ nyonaga andũ nĩ marakuĩti tũndũ tũrĩa tũru mũno. Mamague harĩa mahana mũgũrũki, mwĩre gũkũ gũtingĩraga agũrũki, gũkũ nĩ kwa mũthamaki gũtingĩraga agũrũki. Okĩte ahana mũgũrũki ma Ngai, tũige mamague gũgũcambithia, okĩte na ikũnia alafu nĩ mũhunyũku agathira katethambaga mamaguo. No thikari thĩinĩ wa ngoro yake nĩ arataũkwo na akamenya kĩrĩa mama we akuĩte, akĩona nĩ ihinda rĩega rĩa kũhitha mama we njaga. Ona andũ a nyũmba ya thĩinĩ no tiguo maandĩko makiugĩte, ngwĩraga rĩngĩ tũgathiĩ tũgakĩra hanini. Mwathani arogocwo mũno.
na ngwira kuri kundu Paulo igaga hau ti mwathani ni nie no njaririe ndi thiini wa mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Makĩmwĩra mamague harĩa nja ahunyũkĩte ta makathuria thikũ ici matirĩ mĩtugo mabiũ ndaramenya we maeditori mabiũ na nĩguo nyona ta marĩ atumia othe akuhĩ atungu mabiũ na ũmenye maragia mekĩte ũguo biũ ma Esther ũrenda gũthondeka mamague madoi mani watuĩkire mũtumia mũthamaki. Ngai urenda gũthondeka madoi ta makaro kama ehakĩte mũhumutwe kamutumia wake imako kwani bei yake alikuwa hakumuonyesha hakumuso jana muonia ena muhu akĩigua nĩ ekwenda gũkĩhitha njaga ya mama we. Ngai toro tũrathima mũno akĩneana nguo thaka nĩgetha arute ta morea nĩgetha agĩe na dressing code ya kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki iria iraingĩra thĩinĩ wa mawabici-inĩ ma thirikari rũrĩrĩ rũgathira iria iraingĩra makari manene wabici-inĩ iria ciĩna hinya andũ makĩendia rũrĩrĩ matekũmenya. Ngai toro tũteithie mũno. Bwana asifiwe. No ndaigana gũcioya reke tũingĩre kamũra-inĩ ga gatano. Bwana asifiwe sana na no tuthiĩte wega. Hĩndĩ ĩyo Esther agĩtithia Hathaka mũndũ ũmwe wa andũ arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ. O ũcio mũthamaki atuĩte wa kũmũtungatagĩra akĩmwĩra athiĩ kwĩ Mordecai akamenye ũhoro ũcio ũtariĩ ũrĩa ũhoro ũcio ũtariĩ ona gĩtũmi kĩaguo. Esther akĩona nĩ ndatũmanĩra mama arega nguo nĩ harĩ mũndũ ũmwe tu thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki wĩhokagĩrwo maũndũ ma thĩinĩ ma nyũmba ya mũthamaki no nĩ arĩ hakiri nĩ arĩ rũrĩmĩ rwega ũguo nathiĩ kwĩ Mordecai ndathiĩ kũmũria kĩmũhu ũkire na kĩmũhu gũkũ nĩkĩ nĩ ũyũ ũtarutaga maitho agĩkoma kĩmũhu ũkire gũkũcambithia mũthamaki aca ethiteri akĩmenya mama nĩ arabatara kwarĩrio wega na akĩmenya mũndũ ũyũ gwĩtwo Hathaka nĩ egũthiĩ. Ngai toro tũteithia tareke tũigue. Tondũ ũcio Hathaka akiumagara agĩthiĩ he Mordecai o handũ harĩa haariĩ itũũra-inĩ mwena wa nambere wa kĩhingo kĩa nyũmba ya mũthamaki. Nake Mordecai akĩmũhe ũhoro wothe wa maũndũ marĩa mamũkorete ona akĩmũmenyithia wega ũrĩa mbia cigana iria Hamani eranĩire atĩ nĩ ekũruta cigwo kũndũ kũrĩa kũigagwo mũthithũ wa indo cia bata cia mũthamaki nĩgetha Ayahudi maninwo biũ. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũndũ ũyũ wĩtagwo Hathaka ndagĩka-inĩ ĩno no kurire mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Hathaka akiumagara agĩthiĩ agĩkinya nginya harĩa Mordecai arĩ agĩthiĩ nyihĩtie ta atoimĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki na akinya harĩ Mordecai akĩmũria ũhoro wega na njĩra ya kwĩnyihia na njĩra ya icokio ihoreru. Nake Mordecai akĩona mũndũ ũyũ nĩ mũgima na nĩ ndona mũndũ wa kwenyũrĩra ngoro yakwa nĩ ndona mũndũ wa kwĩra ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũbangĩtwo na akĩmenya ũyũ nĩ ngũmwĩra nginya mbeca iria mũndũ gwĩtwo Hamani acokanĩrĩirie nĩgetha cigwo mũthithũ-inĩ wa nyũmba ya mũthamaki nĩgetha Ayahudi othe matuĩke a kũragwo. Hathaka agĩkinyia riboti wega
kuri mundu gwitwo Mordecai ni andu igana matumagwo ni muthamaki magatwiririe muthamaki kirira makamuhenia muthamaki witu no turatene na tene kuria gwagithiria andu maroiga nowe na hindi andu maroiga kwa ground mambo ni tofauti muthamaki witu turo turatene na tene kuria andu makwendete muno saa hiyo watu wanalia Hathaka akimenya ndiko gathiririe thamaki uria ndi thiini waguo no ni ngwathikira mugambo uria njiguire wa muthamaki mundu wanja ndimwathikire thie ngathikiririe mama uria aroiga tondu ni ataukirwo na akimenya ndihota kuingira gatagati-ini ka Mordecai na mundu gwitwo Esther akimenya ni ngutaukwo na ni nguthie ni nguheana uhoro wega na ni ngukinyia rugano uria rwagiriire agithie agikiuria Mordecai rugano nake Mordecai akimurutira ngoro yake akimwira ruo ruria rutumite ngoro ndi kiharo ni rwake akimwira ruo ruria rutumite ngoro ndi humbite ta mawaikonia ni wake ni rwake akimwira kiria gitumite ngoro ndi itiririe muhu mutwe niki gitumi Hathaka agithikiriria na akigua mwathani arogocwo muno Bwana asifiwe andu aria mekunengeretwo nguo ni macokire nacio na moneka acio ri acio gutiri undu mwega mangika ni kuri andu they are good for nothing guti kindu mangithukia kana mathondeke mari o hau uguo no tondu ni monire opportunity ya gukorwo maikarire gatita gaka kana ta karia kangi ke magiikarire tu no gutiri undu mangithukia kana mathondeke na andu acio ni andu magegania muno they are good for nothing ni waya matwaragira mundu gwitwo Mordecai nguo no riu nihoneka mundu ungi na nihoneka mundu gwitwo Hathaka wehokerwo guthikiriria ngoro ya Mordecai ni Esther na mundu no igwe ni akirukanite na Esther uyu ehokeirwo nyumba ya muthamaki aya mairitu aria maroraga Esther no uyu ni wa munori ungi no department ya muthamaki mundu murume uyu wetagwo Ahasuerusu uguo ni ohigireire maundu-ini Ngai witoro tuteithia muno na Ngai witoro tuiguirira tha ni tugucokereria kamaraini ga gatano na ga gatandatu leke twambe tuigue rwimbo na nyambe ndikie kunyua gacai gaka gatikihorire andu a Ngai Muthigari uria mwega ni uria ruagira muthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kuhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Walikia kuhotana mugambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ.
nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai, nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Na mwĩke wega, nĩ nyĩmbo njega na nĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani. Twĩ harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther 4 na nĩ twathoma kamũra-inĩ ga 5 na nĩ twatigĩrĩra mũndũ gwĩtwo Esther wĩra ũcio wa gũthiĩ gũthaitha Mordecai nĩ awĩhokera mũndũ mũgimagima. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa andũ aya matũmĩtwo mbere, ngwĩciria nĩ arĩa mathiaga maikanĩirie mũndũ kĩndũ, oya waremwo ũikare twatũmwo nĩ mũthamaki tũkũnengere nguo icio oya, na nĩ ũramũcambithia. No hagĩtũmwo rĩu mũndũ mũgima wetagwo Hathaka, na mũndũ ũyũ wetagwo Hathaka agĩthiĩ agĩthikĩrĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mordecai, nake akĩaria na Mordecai. Ngai toro tũteithia mũno, na Ngai toro tũhotanĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 5 na ga 6. Hĩndĩ ĩyo Esther agĩtithia Hathaka, mũndũ ũmwe wa andũ arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ. O ũcio mũthamaki atuĩte wa kũmũtungatagĩra. Githĩ igwe nĩ erefo igũrũ mũno, tondũ rĩu ndaratungatĩra mũtumia, aratungatĩra mũthuri, mũthamaki mũthuri. Na nĩwe mũthamaki atuĩte wa kũmũtungatagĩra, akĩmwĩra athiĩ kwĩ Mordecai akamenye ũhoro ũcio ũtariĩ, ũhoro ũcio ũrĩa ũtariĩ, ona gĩtũmi kĩaguo. Mwathani arogocwo. Nake mũndũ ũyũ gwĩtwo Hathaka, tondũ ũcio Hathaka akiumagara agĩthiĩ he Mordecai o handũ harĩa hariĩ itũũra-inĩ mwena wa na mbere wa kĩhingo kĩa nyũmba ya mũthamaki. Kamũra-inĩ ka 7 nĩgetha tũnyitithanie gothe. Nake Mordecai akĩmũhe ũhoro wothe wa maũndũ marĩa mamũkorete, ona akĩmũmenyithia wega ũrĩa mbia cigana. Na Mordecai ona tondũ akoragwo egĩti-inĩ-rĩ, nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ mũno, tondũ ũhoro wa mũndũ kũmenya mbeca ũrĩa irutĩtwo nĩ Hamani-rĩ na ũrĩa cigana-rĩ, nĩ aramenya kana nĩ tiririoni 1, nĩ aramenya kana nĩ bilioni 1, nĩ aramenya kana nĩ milioni 1, atĩ nĩ ekũruta cigwo kũndũ kũrĩa kũigagwo mũthithũ wa indo cia bata cia mũthamaki, nĩgetha Ayahudi maninwo. Ona Hathaka ũyũ ndoĩ mbeca iria Hamani arutĩte, ona Hathaka ũyũ ndamenyete mũthithũ harĩa ũrathiĩ kũigwo wa indo cia bata, atĩ mũthithũ-inĩ wa mũthamaki he kĩndũ kĩrathiĩ kuongererwo, ndamenyete. Aigua na Mordecai, na Mordecai ena thiri nyingĩ, ũririkane nĩgetha akinye rebo-inĩ ĩno nĩ ahonoketie mũthamaki gĩkuũ-inĩ. Rĩu ningĩ nĩ ahithũrio ũndũ ũngĩ, atĩ kwĩ mbeca ingĩ cigĩtwo nyingĩ mũno na irutĩtwo nĩ gĩtonga gĩgwĩtwo Hamani, na kĩroiga no nginya Ayahudi makue nĩgetha gĩathane, tondũ nĩ kĩramenyeka nĩ kĩmũndũ gĩa gũita thakame, nĩ kĩmũndũ kĩrogi, kĩhana kĩmũndũ kĩũragani. Rĩu no nginya Ayahudi makue mathire nĩgetha kĩhote gũthamaka. Kĩmũndũ kĩgwĩtwo Hamani nĩ kĩruta mbeca nyingĩ mũno, gĩkĩruta ũtonga wakĩo hakuhĩ wothe.
nä kiugo na mbeca icio ndaruta na betha icio ndaruta niä Hamani cigåthi kuongarärwo må thithå-inä wa nyå mba ya må thamaki na må thamaki nä å rä a ndä må ruti må thamaki nä o indo ciakwa rä a cigana cia thahabu na betha nä o ndä ndege cigana må thamaki å gwä two Ahasuerusu nä o hinya wakwa å rä a å tariä njaragia rå rä rwakwa rå kambarara ndutaga mbeca andå makainaina niä njätagwo Hamani no ndaramenya nä kå rä må ndå å raguå rä rio å tarä ho itari-inä rä a mbeca icio irarutwo å tarä ho må ndå akä neothi akaige mbeca må thithå-inä wa må thamaki no nä oä nä amenyire na hathaka ndoä mwathani erogocwo Ngai toro tå teithia må no mwä tä o wa må ndå å gwä two Hamani nä wonekanaga må no nä må ndå å gwä two Mordecai nä wonagwo må no nä må ndå å gwä two Mordecai Ngai toro tå teithia na Ngai toro twä ka maå ndå manene Bwana asifiwe sana atä nä getha Ayahudi maninwo piå gå tikoneke må Yahudi ono mwe rathamaka tondå Ayahudi akwanja nä watongu nä o mekwenda maninwo nä o mohä gä rä ire biacara-inä nä o moä kå rä ma mbembe nä o moä kå rä ma waru nä o moä kå rä ma kahåa macani pareto pareto nä o parä itharamu ta njokerie ihau ni kana pareto nä o parä itharamu nä mĩcinjui ndä ndimwä raga niä gä thweri ndutagwo nä må tumia å yå wakwa nä o moä kå rä ma pareto arabu rä u ningä nä kå rä matunda mangä moimä rä te marendio no nä maratunywo thĩni må no magatuä ka ti mega no maitonga magathi makendio maretwo makorobia na nä kä gä atåmaga makorobia metwo maguna ngui andå a Ngai nä å korereire hä ndä ä yo kwä ndä metagwo maguna ngui rä maretwo maguna thå kå rä u maretwo manoria thå ngå maretwo manoria må caina na handå ha mendio nä må thĩni marendio nä katero Hamani arä na maå ndå macio Ngai toro tå teithia må no na Ngai toro tå hotanä ra na tå rä tungata-inä wa mahoya ma bå rå ri må thenya wa må thä na iria ciothe iria ihotometio nä caitani Ngai witå nä egå cithondeka tondå twä tä kä tie Ngai må tugi na Ngai må igua tha matunda ma thĩni nĩ macokagĩrio airport no maitonga nĩ mahĩtũkaga nake Mordecai akĩmũhe ũhoro wothe kamũrĩini ka mũgwanja wa maũndũ marĩa mamũkorete ona akĩmũmenyithia wega ũhoro hau nĩ ndananĩrĩra akĩmũmenyithia wega ũrĩa mbia cigana iria Hamani eranĩire atä nä ekå ruta cigwo kå ndå kå rä a kå igagwo må thithå wa indo cia bata cia må thamaki nä getha Ayahudi maninwo biå må ndå wä na matå ma kå igua nä aigue å rä a kiugo kä a Ngai kä roiga ona akä må he kopä ya watho wa kå rå mä rä rwo å rä a wandä kä two nä ciragia wa Mordecai ona ingä tinä ngona arä na å gä må ingä må no rä u tanjäragia atä rä rä gatiba arutä te kå ona inyuä na tondå må rakä rega gwä two mawocimeni githä ti kaba gwä two wocimeni må honoku gå kä ra gwä two profesa må gå u mwathani arogocwo na å kä ra gwä two ndagä tarä å rendia bå rå ri kaba gwä two wocimeni wa gå tirä ra bå rå ri gå kä ra gwä two profesa må gå u wa kå gå ithia bå rå ri na kwendia rå rä rä mwathani arogocwo må no hĩndĩ ya gũtheka yakinya ke tũgatheka tondũ hĩndĩ ya maithori no twĩrĩra no ti narua thũ nĩ ikwamba kũrĩra ona akĩmũhe kopĩ ya watho wa kũrũmĩrĩrwo ũrĩa wandĩkĩtwo wa kũhunjanĩrio kũu Susani atĩ nĩguo maninwo biũ nĩgetha amĩonie Esteri ona amũhe ũhoro wayo ona ningĩ amwĩre atĩ athiĩ atonye he mũthamaki
mwathani arogocwo akamuthaithe ona mukaire hau mbere yake ni undu wa andu a ruriri rwao ni no kopere ona ni de mundu gwitwo Hamani ri ingiuraga Mordecai tondu riri akimburanirie maundu mothe mundu uyu mwathani arogocwo muno akiri na ugi wa hali ya juu mundu uyu na aroneka haria ni Gĩtũngano mundu gwitwo Hathaka nginya na akiri kumakamakire Hathaka mbeca ni njige cia kuninithia Ayahudi othe biacara ciao ni ininitwo maundu mao ni marugamitio ni makiritio Ayahudi Hathaka ona ino kobe ya watho iri erutitwo Hathaka mwathani arogocwo githite riboti agirire ngwicirio na keiguaga maundu makamurara kamutwe Bwana asifiwe ona akimuhe kobe ya watho wa kurumirirwo tani tuthomerwo ni mundu hau na buku ya Githungu ndigakorwo ni ya Gikuyu ringi iraria ikorwo ringi ndiroiga kobe ikorwo iroiga undu ungi mundu na Biblia version ya Gikuyu hau NIV kana King James version atuthomere to ni ndiri nayo Reverend Lecho ni akuite Biblia ya Githungu ni ekungora Ngai witu ni mwihokeku take tuthomerwo thiini wa kamuraini kau ga kanana twandikirwo hau tuthome na Githungu na ni uroigwa gikiremu handu hangi Githungu chapter 8 I mean verse 8 ni verse ni reko ni international fashion tareke turore no gado ya kabuni no ya gorirwo ni andu amwe no rioki he also give him a copy of the tadina bere katura he also gave him a copy of the text of the edict of their annihilation which had been published in Susa to show to Esther and explain it to her, and he told him to instruct her to go into the king's presence to beg for mercy and plead with him for her people. Takira King version, King James version. Kana mundu ngi atuthomere sigana nayo tareke twikiro tacoka YouTube-ini tureka ni tukwina mundu tuthomeire kana metigirire andu akanitha kamacu no ngamacungire mutiukire ta guthagutha mundu ucio muriganitio mwire tokira tuthomere ibuku ria Githungu Ngai itu ni mwihokeku ni twathoma kiria NIV thiini wa chapter 4 verse 8 tareke tuthomere version ingi ria wina King James kana twikire itu haria twikira King James version Esther chapter 4 verse 8 eroiga atiriri also he gave him the copy of the writing of the decree that was given at Shushan to destroy them to seal it unto Esther and to declare it unto her and to charge her that she should go in unto the king to make supplication unto him and to make request before him for her people. Ngai to murathime muno ketucokeri message ini citu na andu aya Ngai ni oge muigareke bishop ethomere ariwe hau ni ho bishop twendaga gethomera Ngai amurathime kegithome ya Gikuyu Ngai witu ni mwihokeku na njokera ringi ona akimuhe kobi ya watho wa kurumirirwo uria wandikitwo wa kuhunjanirio kuu Sushani ati niguo maninwo biu nigetha amionie Esteri ona amuhe uhoro wayo ona ningi amwire ati athie atonye he muthamaki akamuthaithe
akamuthaithe ona amukaire hau mbere yake ni undu wa andu a ruriri rwao. Kobe ino niyo ndenda twicirie atiriri, witikie Mordecai ari mundu wa Ngai ona ngitimanire, witikie ari mundu wa ruriri rurathime na rutari rwa guitwo thakame ri arutite ku kope no menye ari thu ya mundu gwitwo Hamani. Ithe tigukiuga kuri andu makoragwo makiriki information na makoma wewe yumiririe gate-ini na witwe kirimu hau biu no igwa Mordecai alafu ona moka ugetua nduraigwa ni matu ugetua na ndurona tondu uria witoro ni undu wa kurangira no kope haha. Ngai witu ni mwihokeku muno, no mundu uria wanengerwo maundu macio mothe no ni mundu uyu urugamagirira maundu ma thiini ma nyumba ya muthamaki wetagwo Hathaka. Na Esther ni amenyete mundu uyu ti muragi wa cioneki Hathaka, ndeguthie gukuma Mordecai, ni eguthie anyihe ona akuhiriirie muthamaki. Ti mundu wa kwiyambararia ta Hamani, ti mundu wa kwionania ta Hamani, ti mundu wa kwigutha githuri ta Hamani. Gukimenyeka Hathaka ni muthuri ungitumwo kiama na akinyie thamaji uri etarie ategutumurira marua mene njira ari utingi mangikinyia riboti ni matumuragira njira. Thaicio no gituma mundu ono gituma mundu mbeca cia harambe no alanduraga wane na ngiri 10 ukaigwa ni nyonire ndite kenda ndikeikirerie mwe tondu ndonire wendu nahe cia gugikiriria we no gukindu mora kindumire na riu nie ndiramenya ni tondu mutumia mugi na mundu mugi ni mugi ndiramenya nguruta kenda ngiri mwe ndeikiririe. Ngai arotuteithia muno na arotuhotanira. Esther ni amenyaga Hathaka egukinyia riboti o uri etari. Ngai witu ni mwihokeku. Mundu gwitwo Hathaka agithikiriria Mordecai na matomeri, akirorera Mordecai na maitho make, akirorera miario yothe ya mundu gwitwo Mordecai, akionio kopi ya watho uria urutitwo na ugacainwo ati Ayahudi othe maninwo, ruriri ruothe rwa Ayahudi maninwo. Na niho hatumite Mordecai akorwo atembũrangĩte nguo ciake, akorwo ehumbĩte tama wa ikunia, akorwo eitĩrĩirie mũhu mũtwe, akoima gĩtindo-inĩ gĩake kana gĩikaro-inĩ gĩake, agathiĩ itũũra harĩa gatagatĩ, akaga kwaria na mĩheehũ, akarianĩrĩire mũno, irĩra inene rĩna kĩeha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũheani. Na thutha wa kĩrĩro gĩkĩ gĩothe kĩa Mordecai, eitĩrĩria tĩri mũtwe na ehumba tama wa ikunia, agĩthiĩ kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki, rĩrĩa mundu gwitwa Esther aiguire mama we hau gate-inĩ, atũma na nguo ciake nigetha athiĩ humbe. Mordecai akimenya rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩhumba, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra. Andũ a Ngai rekei tũkũranage ihinda rĩa kwamũkĩra na rĩtarĩ rĩa kwamũkĩra, tondũ gwĩ kũmwe tũramũkĩra mahaki maũndũ makahĩtana mũno. Twamũkĩra mahaki maũndũ nĩ mahĩtanaga mũno. Twamũkĩra ngoga njega ya gacai na kahũa na nyama choma na ugali kachumbari, maũndũ makahĩtana mũno. Twamũkĩra iheo cia shati ona cia thuti, maũndũ makahĩtana mũno. Twamũkĩra iheo cia trips, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
tomukira iheo cia gutwarwo out na kuu na kuria kungi maundu maitu makahitana muno ruriri ritu rugathira muno. Mordecai akimenya riri ti ihinda riakwa ria kwamukira nguo, riri ti ihinda riakwa ria kwihumba, riri ni ihinda riakwa njoe tama wa ikunia ndiwihumbe ona ndihuririe tiri mutwe nigetha thaithanirire ruriri rwa Ayahudi. Andu a mbere aria matumirwo matware nguo kuri Mordecai akimenya na ingiamukira indo moko-ini ma andu aya no marithie makiugaga Mordecai ni kuhakwa hakitwo, ona arahakirwo ni ethiteri na nguo, araheirwo nguo ni mwana ni mwari tondu riu ni akimenya nio makiri uthamaki-ini, akimenya ndigũcioya ona ciumĩte moko-inĩ ma mwana wakwa atĩ nĩgetha njonorithie rũrĩrĩ rwakwa, ndigũcioya ona ciumĩte nyũmba-inĩ ya mũthamaki ona ngĩmenyaga nĩ nguo thaka na nĩ nguo njega tondũ ikĩheanĩirwo kwa mũthamaki, ona kĩratũ no kĩega, ndigũcioya, ndirĩ ũndũ ngwenda. Nake ethitĩrie thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki agĩtaũkwo na akĩmenya ũrĩa nĩ mama ũretugutania harĩa na nĩ njũĩ nĩ arũagĩrĩra rũrĩrĩ rwake rwa Ayahudi. Nĩ ngũtũma mũndũ mũgima, mũndũ ũtangĩruta thiri na nja cia thirikari kana cia mũtumia wa mũthamaki ona kana cia mũthamaki, agĩtũma mũndũ ũyũ gwĩtwo Hathaka athiĩ agathikĩrĩrie Mordecai. Na ihinda rĩrĩa athire gũthikĩrĩria Mordecai, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra Hathaka agĩkĩũria Mordecai nĩ atĩ ũũ, nake Mordecai akĩambĩrĩria gũtarĩria ĩmwe kwa ĩmwe na akĩmwĩra nginya nĩ njũĩ ũrĩa mbeca cigana iria cigĩtwo cia gũtwara mũthithũ-inĩ wa nyũmba ya mũthamaki atĩ nĩguo Ayahudi moragwo mathengio biũ. Ona kopi ndĩnayo Hathaka, kopi ndĩnayo, ndĩna maũndũ mothe watho ndĩnaguo ũrĩa ũrekereirio nĩ Hamani tondũ nĩ ahĩtĩte na akoiga nĩ ekũnina rũrĩrĩ. Nĩ ngũigua kĩeha na ngacaya nĩ Hamani ũrĩa wĩkwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa Hamani ũyũ nĩ arĩte na nĩ anyuĩte. Ona Mordecai ũrĩa ũngĩteithia rũrĩrĩ nĩ ahakĩtwo na akahakĩka. Mordecai ũrĩa ũngĩteithia rũrĩrĩ nĩ ahumbĩtwo nguo na akahumbĩka tondũ wa ihinda rĩrĩ ndarakũũrana kwamũkĩra na kwaga kwamũkĩra, ndarakũũrana hĩndĩ ya kuoya na hĩndĩ ĩtarĩ ya kuoya. Ngai witũ no tũteithie na Ngai witũ no tũrũĩrĩra mũno nĩ tondũ Mordecai witũ nĩ erigĩtwo. Tuĩka Mordecai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra na nĩ egwĩka maũndũ mega. Ngai witũ arotũteithia mũno. Akĩmũhe kobi ya watho wa kũrũmĩrĩrwo ũrĩa wandĩkĩtwo wa kũhunjanĩrio kũu Susani. Watho ũcio nĩ watho wa maratathi marĩa mandĩkagwo na magathiĩ mareketio matũũra, magathiĩ magakinyĩra macibũ macio magatwara makanitha-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Itũũra rĩu rĩothe rĩa Susani ũhoro nĩ wahunjĩte na gũkamenyeka ũrĩa gũtariĩ atĩ nĩguo maninwo biũ nigetha amĩonie Esteri. Kopi ĩyo nĩ endaga kuonia Esteri nĩguo rĩra Hathaka, na kopi ĩyo nĩ ĩhunjĩte kũu guothe itũũra. Ona amũhe ũhoro ona ningĩ amwĩre atĩ athiĩ atonye he mũthamaki akamũthaithe. Nĩ arenda gũthiĩ kũhingũra mũirĩtu ũyũ maitho, athiĩ akathaitha mũthamaki, athiĩ akamũkaĩre mbere yake nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rwao. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9, nake Hathaka agĩcoka akĩhe Esteri ũhoro ũcio ahetwo nĩ Mordecai. Ũyũ nĩ mũthuri wa bata na acokia ũhoro o ũrĩa ekwĩrĩtwo. Ndanathiĩ kwĩra mũthamaki na kuuga andũ maroiga we wĩ mũndũ wa bata. Athire akĩmũhe ũhoro wothe ũrĩa ahetwo nĩ Mordecai. Nake Esteri agĩkĩarĩria Hathaka akĩmũhe ũhoro ũrĩa egũthiĩ kwĩra Mordecai ũũ. Ũguo Hathaka nake agĩcokerio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ethiteri akĩmũhe ũhoro akĩmwĩra ũrĩa egũthiĩ kwĩra Mordecai. Athiĩ kwĩra Mordecai atĩrĩrĩ, ndungata ciothe cia mũthamaki ona andũ a mabũrũri mũthamaki nĩ moĩ atĩ mũndũ o wothe ona angĩkorwo nĩ mũndũ mũrũme ona kana mũndũ wa nja
uria ungithie kwi muthamaki arugame o kuu nja ya nyumba yake thiini muno atetitwo athie hariwe. Watho uria wathanitwo ni undu wa mundu o wothe uria wikite uguo no umwe, naguo ni wa ati oragirwo tiga o muthamaki amutamburukiirie ruthanju rwake rwa unene rwa thahabu nigetha ature muoyo. No riri matuko maya 30 mathirite, nie ndietitwo thie ndonye kwi muthamaki. Nake Mordecai akiheo uhoro ucio waritio ni Esther. Esther akimuhe thina uria wari thiini wa nyumba-ini ya muthamaki na bata uria wari thiini wa nyumba ya muthamaki na watho uria wahitukitio, na ritiakinyite ihinda ria Esther gutamburukirio muti kana muthigi. Na Isiraeli hindi ya mundu angiathire kuona muthamaki utari na appointment ni woragagwo kana ugakeninwo niguo kiugo kia Ngai kiroiga. No muthamaki ni anyitithagia muthigi wake thi kana mutirima wake thi kana sword yake akamenyitithia thi, na we ngiokirie turitie maru utambe na muthigi ucio utambe naguo, nake muthamaki aukuhiririe na akurugamie naguo ndwahutagio ni mundu. Mwathani arogocwo muno, na niho turerwo amutamburukiirie ruthanju rwake rwa unene rwa thahabu nigetha ature muoyo. Ngai witu ni mwihokeku na ngwiciria ni twanyita hau andu a Ngai na ni twatwarana wega. Mwathani agocwo muno. Tathikiriria igwe thiini wa kamulaini ga 12. Nake Mordecai akiheo uhoro ucio waritio ni Esther. Hindi iyo Mordecai akimera macokerie Esther uhoro uu atiriri, menya wecirie ati we niwe ukahonoka nao Ayahudi aria angi othe more ni undu ati wi kuu nyumba ya muthamaki. Esther, king'uki gioka wona covid yoka ri tondu ni ariera ri, ona we ndugecirie ati ni ukuhonoka ati tondu wi thiini wa nyumba ya muthamaki. Riera riria rirahihio kuria kwa muthamaki ethiteri ri, tamenya no rio turahihia na guku nja. Tamenya andu aria matuiriirwo guthira ni Ayahudi, andu aria matuiriirwo kuninwo ni Ayahudi ethiteri, ucio ni Mordecai uraria na ndaretigira. Na riu umenya ona we ndihonoka ona kana we thiini wa nyumba ya muthamaki. Wona covid-19 yoka ya mahinda maya ethiteri ri, ndigukuhitha nawe gukua kuo, no gukua gikororaga, ugukua ukihihagia na hinya, ugukua remetwo ni kuhihia ethiteri. Mwathani arogocwo muno. Kei tuheo rwimbo nigetha tuthie na mbere na hau hangi na nyambe humuke ndagika nyinyi. Ataige ni arwaru murimu etagwo ika, oya ika imuonio, oya Ngai umenye urienda na uoe Ngai umenye uria thuire. Ngoro kurathimwo ni ya mundu tarwaraga murimu etagwo njuku, etũragio ni mahoya. Oya Ngai ndukanarware meciria. Murimu guthuka ti uria witagwo rumena, uthukagia irikaniro, uthu ni murimu muru na uiru ni murimu ninaga andu. Bururi o wothe andu othe makimenana, andu a itura mamenane, othe ni maninanaga. O mundu aragia cio rio kiuru. Riria andu mena uthu meciranagiria uru na magathukia maundu, mundu akei undu wa uria ungi. Gitumi
othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru rwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru rwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire Amen.
Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Nĩ ndĩrona tũrĩ o hamwe na inyuĩ nĩ tũthiĩte wega. Nĩ ndĩrona Anisia Njerũ, Ngai akũrathime. Shena Njoki na kuona, Claire Jane, Tabi na kuona, Joyfrey Gitaka, Aileen Njoroge, Muguti Steven, Ngai amũrathime mũno. Cici, Ngai amwĩke maũndũ mega. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Military, Simon Wachila, Esther Karaja, Miriam Mwangi, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Josephine Wajoya, Ngai amũrathime. Muguti Steven, Ngai akũrathime. Ngai amwĩke maũndũ mega inyuothe mũrĩ mwena-inĩ wa YouTube ya Rachel, na Ngai amũtũrie na mwĩke maũndũ-inĩ mega. Nĩ harĩa makĩrĩ YouTube-inĩ yakwa, no ũndũ ũmwe othe nĩ aitũ. Ngai amũrathime mũno na amũikarie na mũmenyerere maũndũ-inĩ mothe. Reke tũingĩre fan page-inĩ ya Our Reverend nĩgetha tuone ndũmĩrĩri iria itũkinyĩire. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo, twambĩrĩrie ha. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kaciora. Okay, Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Thiong'o Patrick, twĩna mũndũ ũgwĩtwo David Kamau, Magibolo nĩrakuona, Mereciro. Andũ nĩ makũrane ihinda rĩrĩa tũrĩ tirĩa gũkena na auti nyingĩ rĩrĩa kũhoya mũno. Amen. Ngai arokĩgocwo mũno. Ngai tũhe ũgĩ na ũgitĩri waku Mwathani. Lilian Limasi, amen amen. Ngai akũrathime. Margaret Jabi nĩndakuona, Janice Kamau nĩndakuona, Mary Edisho, Charles Mwaura, Masila Jose nĩndakuona. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ruth Uno nĩndakuona. Ngai amũrathime na amũtoranĩrie na mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Margaret Jabi nĩndakuona, Keti Waji, Priska Muthoni, Mary Jerry, Ngai amũrathime mũno mũno. Samuel Irungu, Lilian Christopher, Mary David, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Caroline Mwai nĩndakuona. Inyuothe Ngai amũrathime. Samuel Ndung'u, Waweru David, Susan Mukuhe, Cecilia Waji, Ngai akũrathime. Esther Kenothia, Ngai amũrathime mũno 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 mũno. Priska Muthoni, na Ngai amũtũrie na mwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũgũthiĩ na mbere na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na ngũhope nĩ harĩ ũrĩa ũtaũkĩtwo na ũrĩa ũnyitĩte. Na ũmũthĩ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na tũrathoma thĩinĩ wa Esther 4. Twambĩrĩrie kamũreni ka mbere nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwĩhokeire maũndũ manene na nĩ atwĩhokeire ũndũ wa gũtũma atĩo na akumio na tũkaigua Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mordecai. Nĩ ndona mũndũ ũroiga atĩ hau matĩ Mordecai arĩ na gũtũ gwa Sara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. No nĩ wega nĩ tondũ ndona twĩ hamwe na tũratwarana wega. Ngai amũrathime mũno mũno mũno. Ngai witũ amwĩke maũndũ manene. No ndĩrona message cianyu na nĩ tũmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Mũndũ ũgwĩtwo Mordecai, na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ibuku rĩu, nĩ aheana thiri ciothe na nĩ aheana ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yake. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ Mordecai nĩ athikĩrĩirio. Ithuĩ no twage gũthikĩrĩrio na no twage kũiguo ihinda rĩrĩ. No twage gũtaũkwo ũrĩa tũrenda. Ona no kwage mũndũ wa gũtũnyita mbaru. Ona tũngĩaria no twage gũthikĩrĩrio. No twage kũiguĩka. Tondũ tũtirĩ ũndũ tũtariĩ na tũtirĩ ũndũ tũhana. Ithuĩ ona tũngĩtua gwethwo tũtingĩethwo ndagĩka 2. Tũngĩkinyĩrĩka ũrĩo. Tũngĩkinyĩrĩka ndagĩka ũyũ tũngĩtua gwethwo. Gĩkuũ kĩa Mordecai nĩ kũharĩrĩrio kĩaharĩrĩirio nĩ Hamani nĩ tondũ wa ruo rwa ũiru
nĩ tondũ wa rũmena rũrĩa arĩ naruo na Ayahudi. No jibe iria aicũhĩtie cia kwamba Mordecai, cia kũraga Mordecai, Ngai witũ ũrĩa ũtũraga matu-inĩ nĩ mwĩhokeku, na Ngai ũyũ nĩ mũthingu, na Ngai ũyũ nĩ mũigua-tha. Itiehutirie Mordecai. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai. Thakame ya mũndũ wa Ngai nĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ, kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩhia. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Ihinda nĩ ikinyu andũ matungatĩre Ngai wa Isiraeli, na ihinda nĩ ikinyu andũ moimbũrĩrwo na merwo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, mamenye ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai atariĩ, na mataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Akorwo nĩ arũme arĩa mehithĩte ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme nĩ moime thĩinĩ wacio, nĩgetha mahote gũtungata Ngai wa Isiraeli, nĩgetha Ngai ndakae kũira ngoro nĩ arũme, tondũ ira ngoro nĩ arũme mũthiro no nginya ũke. Akorwo nĩ atumia arĩa marĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, umai ihiko-inĩ icio, tondũ Ngai nĩ ekũirio ngoro nĩ inyuĩ na nĩ ekũmũnina. Arĩa maingĩrĩte ũhoi-inĩ wa ndaimono, ũhoi-inĩ wa Saitani, makaingĩra magongona-inĩ ma ndaimono, umai magongona-inĩ macio, mũingĩre igongona-inĩ rĩa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mwathĩkĩre mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ Ngai ũyũ nĩ mũrakaru nĩ ũhoi wa mĩhianano. Arĩa mahinyagĩrĩria ngĩa na athĩni a Ngai, tigai kũhinyĩrĩria athĩni a Ngai, tigai kũhinyĩrĩria ngĩa cia Ngai, tigai kũhinyĩrĩria atumia ndigwa macira-inĩ, tigai gũtua cira na mbeca, tuai cira na kĩhoto, tondũ Ngai nĩwe mũtui wa cira mũnene, na nĩ arakarĩtio nĩ ũtui wanyu wa macira. Inyuĩ mũgamagia kĩhoto nĩ ũndũ wa mahaki, tigai kwamũkĩra mahaki tondũ nĩ megũtũma mũũre maitho, maitho manyu matuĩke nduma, mĩrĩ ĩno yanyu ĩiyũrwo nĩ nduma, kinya mĩciĩ yanyu, ciana cianyu na atumia anyu maiyũrwo nĩ nduma tondũ wa mahaki. Inyuĩ mwendagia rũrĩrĩ, tigai kwendia rũrĩrĩ, thaithanĩrĩrai rũrĩrĩ kũrĩ Ngai. Mũndũ gwĩtwo Mordecai athire gũthaithanĩrĩra rũrĩrĩ rwake kũrĩ Esther, tondũ nĩamenyaga Esther nĩ ekũiguo nĩ mũthamaki Ahasuerusu, na nĩamenyaga Esther nĩ ekũiguĩka tondũ arĩ mũndũ wa nja, mũthamaki mũndũ wa nja, mũndũ mwĩtigĩri Ngai, na arĩ wa mũhĩrĩga ũyũ wa Ayahudi ũrĩa wanyariragwo nĩ kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Mordecai ũguo agĩtũmana kwĩ Esther nĩamenyaga aratũmana kwĩ mũndũ mũkũrũ kĩroho, mũndũ ũgimarĩte kĩroho, mũndũ ũhĩgĩrĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũndũ wataũkagwo kũnina rũrĩrĩ nĩ atĩa, mũndũ wataũkagwo kũhukia rũrĩrĩ nĩ atĩa, no ti mũndũ wanyararĩte rũrĩrĩ rwao. Ngai witũ arotũteithia. Andũ nĩ mende Ngai wa Isiraeli, na andũ nĩ matue matuo mega na marũmu ma gũcirĩrĩra Ngai ũyũ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ta ũrĩa Mordecai atuire matuo mega na marũmu, kũndũ nginya arĩ na kopi ya mawatho marĩa matuĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hamani, atĩ Ayahudi othe nĩ mekũninwo na nĩ mekũragwo. Aigua ũguo ririkana nĩ andũ arĩa aigua Ngai mendi Ngai mũno, ihinda-inĩ rĩu akaigua na thĩna mũno na gũtangĩka kũnene mũno, no hinya wa Ngai witũ nĩ wonekanire, na ũtonania wa Ngai witũ nĩ wonekanire. Mũtumia ũyũ, mũthuri ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ na mwana mũnyinyi, wĩharĩrie ũtungate Ngai wa igũrũ, wĩharĩrie ũtungate Ngai ũyũ tacenjagia,
we niwe Mordecai wa ihinda rĩrĩ, niwe Mordecai wa muthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ agũteithie na Ngai witũ nĩ akũhotanĩre. Na mũndũ ũgwĩtwo Esther ndaiguire thĩna gũtũma mũndũ ũgwĩtwo Hathaka athiĩ akore Mordecai amwĩre Mordecai thikĩrĩria, ũkĩendaga kwĩhumba kana ũkĩregaga, gũkũ ndĩ kwa mũthamaki nĩ kũrĩ na mawatho marĩa mekuo. O ta ũrĩa kũrĩ na mawatho ma Ngai witũ tũbatiĩ nĩ kũrũmĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Andũ nĩ mendete kũrũmĩrĩra gatiba cia andũ, andũ nĩ mendete kũrũmĩrĩra mawatho ma andũ, no andũ matiendete kũrũmĩrĩra watho wa Ngai wa Isiraeli. Mordecai thikĩrĩria, nĩ kũrĩ watho ũtuĩtwo atĩ mũndũ ndangĩingĩra mbere ya mũthamaki na ikũnia nĩehurĩirie mũhu mũtwe, mũndũ ũcio no ũragirwo. Na no ũhonokeire moko-inĩ ma mũthamaki Mordecai angĩkorwo nĩ ũkũigua na nĩ ũgũthikĩrĩria. No ũhonokeire moko-inĩ ma Mordecai ma mũthamaki angĩtuĩka nĩ egũtambũrũkia thimbo yake ya thahabu. Wĩnyitĩrĩre thimbo-inĩ ĩno no ũrũgamio nayo, hĩndĩ ĩyo no ũhonokio harĩ gĩkuũ Mordecai, na no ũhonokirio nĩ mũthamaki. Nake Mordecai akĩmwĩra, tiga gũkena nĩ tondũ wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki Esther. Tua cira na ũgĩ ta mũtumia mũgĩ, mũthamaki mũndũ wa nja mũgĩ, tondũ onawe tiga kũriganĩrwo. Ũthaka ũcio ũronekire wĩ naguo nĩgetha ũgũtonyie kwa Mordecai wa mũndũ wĩtwo Ahasuerusu. Ũthaka ũcio ũronekire wĩ naguo na ũratũma ũhĩtũke kĩgerio. Ũrarekereirio nĩ Ngai wa igũrũ, araũhe beba na araũhe gwĩtĩkĩrĩka, nĩgetha waingĩra mbere ya mũthamaki ũtĩĩkane, na ũrĩa ũrĩaragia nĩ ũrĩthikagĩrĩrio. Ũguo gũtĩĩka na wĩ mũtĩĩkanu Esther, ũguo kwendeka wĩ mwendeku Esther, no rĩu tiga gwĩtigĩra Esther, na ndũkariganĩrwo nawe ũrĩ o Mũyahudi. Kĩng'ũki gĩoka gĩa kũnina Ayahudi, onawe no ũkũninanĩrio ho Esther. Ingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, tondũ na kwagĩa na mũrimũ wa malaria ũkũnina bũrũri kana ũkũnina rũrĩrĩ rwa Ayahudi, onawe no ũgũkũnina. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mordecai akĩaria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yake, akĩerekeria kanua gake harĩ Esther mũthamaki mũndũ wa nja, nake agĩthikĩrĩria na akĩigua. Mũndũ ũgwĩtwo Hathaka ndarĩ ũndũ ongagĩrĩra, ona ndarĩ ũndũ arutarutaga. Ũrĩerwo nĩ Esther nĩguo akinyagĩria Mordecai, ũrĩerwo nĩ Mordecai nĩguo akinyagĩria Esther. Gũtirĩ bairo ciaragĩra haha gatagatĩ-inĩ ta ũrĩa bairo cianora mawabici, ta ũrĩa bairo cianora kũndũ gũtiganĩte kũrĩa kũbataranaga gũcirwo na maũndũ marĩa mandĩkĩtwo na mabairo. Ngai witũ arotũteithia, ona kũrĩ indo cia ciari itũ cianakorwo ikĩgaĩrwo nĩ tondũ manaruta wĩra sector-inĩ itiganĩte, manakua managa kũrĩhwo pension ciao tondũ bairo nĩ ciorire na nĩ ciagire, ona ciethwo dormant office itionekaga. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ wega kwĩhoka Ngai na gũtua matua mega na marũmu. Gũtirĩ mũndũ wehokekire harĩ Mordecai na Esther ta Hathaka, tondũ gũtirĩ mũgambo worire, gũtirĩ bairo yorire, na gũtirĩ ũndũ ahĩtithanĩrie, na ndahũrithanĩrie mũndũ ũgwĩtwo Mordecai na mũndũ ũgwĩtwo Esther, ndamahũrithanĩrie, nĩ kũrũgama rũgamire wega. Ngai witũ arotũteithia. No Mordecai nake akĩra Esther atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ rĩ, thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14, nĩ ũndũ rĩ, menya we atĩ ũngĩkira ki ihinda rĩrĩ, Ayahudi nĩ mekuona kĩhonia gĩthethũkĩte na handũ hangĩ. Haleluya, ugai ameni andũ a Ngai. Ũcio nĩ mũgambo wa wocimeni, ũcio nĩ mũgambo wa mũrĩithi, ũcio nĩ mũgambo wa mũthuri wocimeni wĩna ruo na rũrĩrĩ rwao. Esther, tiga gwĩtĩĩa nĩ tondũ wa gĩtĩ kĩu ũikarĩire, tiga gwĩtĩĩa nĩ tondũ wa position ĩrĩa ũrĩ. Do not boast because of your position. Menya gĩtĩ kĩu ũikarĩire no ũharũrũkio, na waga gũtũteithĩria gĩtĩ-inĩ kĩu Esther rĩ, igũrũ rĩrĩ njĩtĩkĩtie ũhoro warĩo rĩ,
nĩrĩ gũthundũra ũteithio handũ hangĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Egitĩri thikĩrĩria, mũndũ ũyũ wĩthikĩrĩirie ũkuhĩrĩirie mũthamaki thikĩrĩria, ona wahenia mũthamaki no mũhe matũhũhũ ma rũrĩrĩ rũrũ rwa Ayahudi, wage gũthiĩ kwaria ũhoro ũrĩa ũtariĩ. Ũteithio wa rũrĩrĩ rwitũ nĩ ũgũthundũka handũ hangĩ, hinya wa rũrĩrĩ rwitũ nĩ ũgũthundũka handũ hangĩ. Egitĩri, ũteithio wa rũrĩrĩ rwitũ nĩ ũkuma handũ hangĩ. Rũrũ rũrĩrĩ nĩruo rũcinĩirwo indo, rũrĩrĩ nĩruo rũthũkĩirio biacara, nĩruo rũninĩirwo kahũa na macani, nĩruo rũninĩirwo pareto. Ona twaga wa gũtwarĩrĩria gĩtĩ-inĩ kĩa mũthamaki, Ngai ũyũ nĩ egũthundũra handũ hangĩ, na hinya witũ nĩ ũkuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Egitĩri, tiga gwĩtĩĩa nĩ gĩtĩ kĩu ũikarĩire, arauka nĩgetha warĩrĩrie Mũyahudi, tondũ waga kwaria ihinda rĩrĩ ũgũikara wĩ mũcambu na ũgũikara ũtarĩ mũtĩĩku. No kuma gĩtĩ-inĩ kĩu wĩ mũmeneku, ndũkuma gĩtĩ-inĩ kĩu wĩ mũtĩĩ. Egitĩri, no ririkana Ngai ũyũ wĩtĩkĩtio nĩ Ayahudi no ekũrekereria ũteithio kuma handũ hangĩ. We Ngai mũthundũri wa ithuki, we Ngai mũtuthũri wa ithima, tuthũrĩra rũrũ ithima ingĩ, tondũ iria irehoketwo nĩ irathikirwo, iria irehoketwo nĩ irathikanirio, iria iretereirwo irute maĩ mega iraruta maĩ marũrũ, iria iretereirwo irute maĩ mahehu iraruta maĩ matherũku. Ngai kĩgongona kĩa ma wĩ ũtũũraga muoyo. Ũyũ nĩ mũgambo wa Wocimeni ũgwĩtwo Mordecai, akĩarĩria mwana ũyũ akĩmwĩra ũngĩaga gũteithia rũrĩrĩ rũrũ ndagĩka-inĩ ĩno, ũngĩaga gũkaĩra rũrĩrĩ rũrũ harĩ mũthamaki, tondũ nĩ egũkũigua, tondũ wĩ mũtumia wake wa kerĩ na wĩ mũthaka maitho-inĩ ma mũthamaki, na gwĩtĩkĩrĩka nĩ kũrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Egitĩri, waga gũthiĩ na gwĩtĩkĩrĩka gũkũ, warĩrĩria Ayahudi, warĩrĩria andũ aya Ngai, Ngai ekũrekereria ũteithio kuma mwena ũngĩ, na rũhiũ rwa Ngai nĩ rũcomoretwo njora. Eharĩirie kũrũĩrĩra rũrĩrĩ, eharĩirie kũrũĩrĩra bũrũri, na maitho make nĩ marorũra marore andũ arĩa marenda gũteithio. Ambararia moko maku na igũrũ rĩrĩa Ngai nĩ thengio, harũrũka ũndeithie na ũnjiguĩre wega ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Iguĩrĩra bũrũri ũyũ tha Mwathani, ũke ũhonokia rĩwe. Wĩ moko-inĩ ma andũ matarĩ na thithi, wĩ moko-inĩ ma andũ matarĩ na tha, wĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano, wĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, wĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Bũrũri ũyũ wĩ mĩhianano-inĩ, ũyũ bũrũri andũ nĩ moinĩte maathani 10, nĩ moraganĩte mũno, nĩ makuĩte mũno, nĩ maninĩte ciana mũno na ndawa cia kũrebia. Ũteithio waga ihinda rĩrĩ kũrĩ arĩa maikarĩire itĩ-inĩ. Jehova, tuthũra ũteithio kuma handũ hangĩ, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Hinya waku nĩ mũingĩ, mũthamaki wa thamaki. Ciugo cia Mordecai no kũhinyĩrĩria irahinyĩrĩria Egitĩri, nake Mordecai no kũhatĩrĩrĩka arahatĩrĩrĩka, nĩ tondũ wa ruo rwa rũrĩrĩ, nĩ tondũ wa ruo rwa Ayahudi. No Ngai witũ nĩ ekũhotana, Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ, Ngai witũ nĩ ekũhotana tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ waigua, nĩ mwaigua andũ a Ngai. Tareke njokere kamũra-inĩ kau rĩngĩ. Nĩ ũndũ rĩ, menya atĩ we ũngĩkira ki ihinda rĩrĩ. Nĩ mũraigua andũ a Jehova, no nĩ ndĩmwendete. Nĩ ũndũ rĩ, menya atĩ we ũngĩkira ki ihinda rĩrĩ, Ayahudi nĩ mekuona kĩhonia gĩthethũkĩte na handũ hangĩ, ona mahonokio. Haleluya. Thiĩ na mbere na gũkira, no rĩo kwaria nĩ arie, no
Mũyahudi nĩekuona kĩhonia gĩthethũkĩte handũ hangĩ, ona kũhonokio nĩekũhonokio, ũguo ndegũkua. Mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ ndaimono ndĩkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩbango ya ikuũ ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Saitani, magongona marutĩtwo nĩ ndaimono cigĩtia thakame ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, matiĩkua, nĩmekũhonokio me thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtirĩ ambulance igũkorwo ikĩhiũka kaunti ciothe cia bũrũri wa Kenya igĩkuua cimba kana ikĩharĩrĩria andũ arĩa marwarĩte moinĩkangĩte nĩ ũndũ wa mbara. Ũru ũcio wothe Ngai nĩegũtũhonokia thĩinĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai. No rĩrĩ, we mwene ona nyũmba ya thoguo nĩ kũninwo mũkũninwo biũ. Na ningĩ rĩ, no kana hihi watuĩkire mũthamaki mũndũ wa nja nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ kĩũmbe. Ngai witũ no tũiguĩrĩra tha. Siko David ndona nĩ wanjĩra nĩ waigua, na Ngai akũrathime, na Ngai agwĩke wega. Esther Kĩmuthia nĩ ndakuona, Mary Robi nĩ ndamuona, James Gasese nĩ ndakuona. Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega. George Kiari, Jane Rose wa Mĩtĩ, Ngai amũrathime mũno. Monica Wothaya, Ngai amũrathime. Taigua ciugo iria nditũ iroima kanua-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Mordecai, na nĩ ũkũnjĩra Esther arĩ ũ harĩ Mordecai na arĩ mwana wao. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ rĩ, menya atĩ we ũngĩkira, we Esther, ndacokera kamũini ka 14, menya atĩ we ũngĩkira ki ihinda rĩrĩ, Ayahudi nĩmekuona kĩhonia gĩthethũkĩte na handũ hangĩ ona mahonokio. Ũguo nĩguo, tondũ Ngai ũyũ ndacenjagia na Ngai ũyũ ndagarũrũkaga. No rĩrĩ, we mwene ona nyũmba ya thoguo nĩ kũninwo mũkaninwo biũ. Na ningĩ rĩ, nĩũĩ kana hihi watuĩkire mũthamaki wa nja nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ kĩũmbe. Nake Mordecai ndarĩ mũrũrũ, na kwanja menye nĩ wocimeni, na araria ciugo ikĩrĩte cia maprofesa, ikĩrĩte cia madirector, ikĩrĩte cia madoctor, na nĩ mũndũ wa gate-inĩ. Mwathani arogocwo. Andũ aya gate-inĩ anga mangĩrekererio nao no maathane. Athĩni aya mangĩrekererio matongerĩ matingĩathĩka, tondũ itonga itiathĩkaga. Athĩni aya reke tũthiĩ na mbere na kũmahatĩrĩria nĩgetha matũre mamũinamagĩrĩra, nĩgetha matũre matũinamagĩrĩra. Athĩni aya reke tũmahatĩrĩrie biũ, twage kũrĩha kahũa kao wega, twage kũrĩha matunda mao wega, twage kũrĩha macani na pareto ciao wega, tũcinine biũ ithire, tũcithengie biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha matũre matũinamagĩre. Tondũ aya matongama nĩ mbeca cia kahũa, aya matongama nĩ mbeca cia macani. Kwanja rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rũngĩtonga rũtingĩigua ona rũtingĩathĩka. Ngai witũ arotũteithia mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15, tareke tũigue nake mũthamaki mũndũ wa nja ekuga atĩa. Nake Esteri agĩkĩmera macokerie Mordecai ũhoro ũũ. Macokanĩirie biũ. Nĩ mĩario, no mĩario ĩno githĩ toĩrĩ, githĩ mũgĩkũndũ igakwaria nĩ kwendana. Ona mũngĩkorwo mũhĩtanĩtie na mũndũ, mũngĩikara thĩ mwaranĩrie, ũndũ ũcio nĩ wagĩraga. Mũthamaki
Mwai wa Kibaki maikarire thĩ makĩaranĩria na Raila bare gĩthira na makĩnyuaga cai. Ũguo kũrĩanĩra na kũnyuanĩra nĩ kũrĩ hinya wonekanaga ho. Ũguo andũ ona arĩa mahĩtanĩtie nĩ maranĩrie nĩgetha tũgĩe na thayũ na kũgĩe na gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai toro tũteithia. Nake Esther agĩkĩmera macokerie Mordecai ũhoro ũũ atĩrĩrĩ, thiĩ ũnganie Ayahudi othe arĩa marĩ kũu Susani rĩu, mwĩhinge kũrĩa irio nĩ ũndũ wakwa, na mũtikarĩe ona kana mũnyue mĩthenya ĩtatũ, mũthenya ona ũtukũ. Niĩ na niĩ ona airĩtu akwa-rĩ, nĩtũkwĩhinga kũrĩa irio o ta ũguo, na thutha ũcio njoke ndonye he mũthamaki, njĩke ũndũ ũcio ũtwaranĩte na watho ũrĩa wathanĩtwo, na ingĩgĩkua-rĩ ndĩgĩkue. Onake mũtumia ũyũ nĩ ihũria, ona inyuĩ atumia ihũria itaethiteri, muge nĩ ihinda rĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra ciana citũ, nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra athuri aitũ, nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, na nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ. Mwathani arogocwo. Atĩ niĩ nginya na andũ arĩa tũikaraga nao, niĩ nginya na airĩtu a rika rĩakwa arĩa tũikaraga nao thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, nĩ tũkwĩhinga kũrĩa na kũnyua Mordecai, na inyuĩ thiĩ ũnganie Ayahudi othe arĩa matũraga kũrĩa Susani, ũmacokanĩrĩrie ũmere mehinge kũrĩa na kũnyua mũthenya na ũtukũ. Ona niĩ ndiĩtigwo ihoya-inĩ rĩrĩ ndĩ mũthamaki ethiteri, ndiĩtigwo ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya. Mwathani arogocwo mũno. Inyuĩ mũtigathiĩ kũrĩa mĩthenya ĩtatũ ona kana kũnyua mũthenya na ũtukũ, nĩgetha rĩrĩ, Mwathani arogocwo, twĩhinge kũrĩa na kũnyua nĩgetha twarĩkia mahoya-rĩ, tondũ mahoya nĩ mareka maũndũ manene-rĩ, na nĩkĩo ndĩramwĩra mwarahũke-rĩ, niĩ ethiteri ndonye he mũthamaki, ndĩna hinya onanyuma thutha wa mahoya, ndĩna hinya onanyuma thutha wa ũhotani, ndĩna itugĩ njega igwĩtwo Mordecai, na ndĩna itugĩ njega cia andũ a kuma Susani, ndĩna itugĩ njega cia kĩgongona gĩkĩ gĩgwĩtwo Theophilus, ndĩna itugĩ njega cia kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli. Nĩ ndĩrĩingĩra harĩa harĩ mũthamaki, ndetĩkĩrĩka njĩtĩkĩrĩke, ona ndaga kũgũrwo njage kũgũrwo, ona enda kũnjũraga njũrage, no nĩ ndatua matua nĩ tondũ wa rũrĩrĩ. Nĩ ndaigua anko, nĩ wanjiguithia na nĩ ndanyita, na nĩ ndataũkwo nĩ ruo rũrĩa wĩnaruo, nĩ ndataũkwo nĩ thĩna ũrĩa wĩnaguo, nĩ ndataũkwo nĩ ruo rũrĩa wĩnaruo rwa Ayahudi. Mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki Esther agĩtaũkwo, na akĩmenya rĩu haha tondũ ndiũĩ kana nĩ ngwĩtĩkĩrĩka kũrĩ mũthamaki Ahasuerusu, no nginya ndĩhinge kũrĩa na kũnyua twĩ hamwe na airĩtu aya. Nawe Mordecai ndũkae kũnoga, anko ndũkae kũnoga, umagara ũthiĩ Susani ũcokanĩrĩrie Ayahudi othe, ũmere mehinge kũrĩa na kũnyua mũthenya na ũtukũ, nĩgetha thiĩ ndindĩkĩrĩrie ũhoro ũrĩa harĩ mũthamaki. Hena hinya wa ihoya. Danieli akiuga hitho hinya-inĩ wa ihoya, hinya-inĩ wa ihoya, hinya wothe ũronekana hitho-inĩ ya ihoya, hinya wa gũtũrania ũronekana hitho-inĩ ya ihoya. Danieli akĩaria na mũgambo mũnene akiuga hinya wothe hitho-inĩ ya mahoya. Ngai witũ arotũteithia. Nĩngwenda kũingĩra harĩa harĩ mũthamaki ndĩna hinya wa hitho ya ihoya, na ũguo mwĩtĩkĩre mũnyitĩrĩre mũno, na mwĩtĩkĩre mũthaithane mũno, na twĩhinge kũrĩa na kũnyua thikũ ithatũ mũthenya na ũtukũ, na andũ acio othe a Susani mamenyithio maũndũ macio Mordecai, na niĩ andũ a nyũmba yakwa ndĩmamenyithie. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩa masausage, tondũ me thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki ndũkariganĩrwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩa mĩgate mĩhake, tondũ me thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki ndũkae kũriganĩrwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyerekia, nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa wĩ mbere itũ. Thĩno kana bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ ma Ngai. Atumia arĩa mararĩra na kĩgi arahũkai, na torĩa maithori ma mũndũ gwĩtwo Rakeri maiguĩkire kũrĩa Rama, ũguo noguo maithori manyu mekũiguĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
Ngai witũ arotuteithia muno na thauti ĩrĩ no ĩrarũo nayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake Esther kĩnjokere kamaini ka 15 nake Esteri agĩkĩmera macokerie Mordecai ũhoro ũũ atĩrĩrĩ, thiĩ ũnganie Ayahudi othe arĩa marĩ kũu Susani, rĩu mwĩinje kũrĩa irio nĩ ũndũ wakwa, na mũtikarĩe ona kana mũnyue mũthenya ona ũtukũ. Niĩ na niĩ ona airĩtu akwa-rĩ nĩtũkwĩhinga kũrĩa irio o ta ũguo, na thutha ũcio njoke ndonye he mũthamaki njĩke ũndũ ũcio ũtwaranĩte na watho ũrĩa wathanĩtwo, na ingĩgĩkua-rĩ ndĩgĩkue. Mwathani arogocwo mũno. Ũhoro ũcio ũngenagia mũno. Mũtumia angĩtua matua nĩatua tuoi matua ma kũingĩra mahoya-inĩ, tuoi matua ma gũthaithanĩrĩra bũrũri, mũtue matua ma gũthaithanĩra ciana citũ, na tũtue matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai wa Isiraeli. Ona Ethiteri nĩatua matua mega na marũmu, na nĩiga atĩrĩrĩ, ona niĩ nĩngũingĩra he mũthamaki, ndenda gũkua ngue, ndenda tũra muoyo ngĩtũre muoyo. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngwĩciria nĩwataũkwo nĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwĩrire twĩ thoko twĩ bengi, na o mũndũ arĩ o kaunta-inĩ yake, na no mathĩna make araheana. Nĩ kũrĩ watwara mbeca akaunti-inĩ, kũrĩ wathiĩ kũruta mbeca akaunti-inĩ, kũrĩ wathiĩ gũkomba mbeca akaunti-inĩ, kũrĩ wathiĩ kũrĩha thirĩ akaunti-inĩ. O rebu ĩrĩa ũrĩ na harĩa ũrĩ, wĩharĩrĩrie kũingĩra thĩiniĩ nĩgetha ũrũgame ithenya-inĩ, no tue matua ta maya matuirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mordecai, na matua ta maya matuirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ethiteri, akiuga na ndenda gũkua nĩngĩkue. Nake Hathaka akĩrũgama mwanya-inĩ ta ũrĩa wanarũgama mabũrũri-inĩ tũkĩonaga. Nĩ kũrĩ andũ manarũgama ta Hathaka gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki ũyũ na mũthamaki ũyũ, ũiguano ũkoneka. Hathaka akĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Ethiteri na Mordecai, na ihoya rĩa Mordecai rĩkĩiguĩka, hinya wa Mordecai ũkĩonekana, ona arĩ wocimeni wa ngĩti-inĩ. Ngai witũ arotũteithia na tũiguĩrĩre tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũingĩre ihoya-inĩ, tondũ ũcio Mordecai agĩthiĩra nake agĩka maũndũ mothe marĩa Esteri amwathĩte eke. Ugai ameni. Ngai witũ arotũigua na tũthikĩrĩrie. Ngai tũrĩa tũraga muoyo. Mordecai nĩathĩkĩire Esteri nĩ tondũ arĩ mũthamaki mũndũ wa nja, no ruo rũrũ ruothe ruimĩte harĩ ngoro-inĩ ya Mordecai. Nake Ethiteri aigua thutha wa Mordecai kwaga kwamũkĩra, tondũ ndamũkĩrire nguo iria atũmanĩirwo. Ethiteri akĩmenya kwĩna thĩna. Ngai wa matu-inĩ, Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu, torĩa tũraga muoyo, kwaga kwamũkĩra kwa Mordecai, ona Ethiteri akĩigua ũndũ ũcio wĩna ruo na wĩna ũritũ, akĩingĩrithia nginya airĩtu ake mahoya-inĩ, akĩra Mordecai agĩcokanĩrĩria Ayahudi a kũu Susani, nĩgetha mahinge kũrĩa na kũnyua thikũ ithatũ, nĩgetha etĩkĩrĩke harĩ mũthamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo noguo Mordecai ekire, ũguo noguo hinya wa mahoya wonekanire. Gĩkuũ kĩa Ayahudi gĩgĩthata, hinya wa Mũyahudi ũrĩa wendaga kweherio ndweheririo. We Ngai wa igũrũ, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Mĩbango yothe andũ aku mangĩbangĩrwo mĩũru nĩ Hamani, we Ngai wa Isiraeli ũka nĩgetha ũmĩbangũre. We nĩwe watũmire Hamani agakua nĩ tondũ ũrĩa bangĩire Ayahudi ũru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, andũ arĩa mabangagĩra andũ aku ũru, mathengie no tũtigithũkanie nao. Merira mahonokie no matue ndungata na ngombo cia wĩra waku, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. We Ngai ũtũraga muoyo, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, iguĩrĩra bũrũri ũyũ witũ tha, wĩ moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, tũrũĩrĩre,
turubirire we Ngai wothingu wa Ibrahimu turubirire muthamaki toiga muthamaki witu moko-ini maku ona munyinyi wake bururi ni waku mwathani na niwe makiria moria tuwi no ni ndagutia na ndagukumia we Ngai wa iguru tondu we niwe wari na Mordecai we niwe wari na Esther we niwe wari na Hathaka ona nowe watumite Hamani rugame mwanya-ini wa kugia Ayahudi tondu mahoya ma mothe matingionekire no ni ngugutia we Ngai wa Isiraeli we tumite ritwa riaku ritio na rikumio thiini wa kiugo-ini giki giaku he andu aku utauku no mahe roho wa ugi na roho wa umenyo matauku na mamenye uria utariĩ ritwa riaku rirotugira athuri aya na atumia aya na anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge Ngai wakwa mwathani wakwa twi thiini wa hema-ini ya gitungano ni magirire kuigua ni maigua ni magirire kuona ni mona na no kuria mo mari na mathina matiganite ma mirimu na maruo me thiini muno mangi magwetetwo wora-ini na mangi matagwetetwo hithuria Ngai kigongona kia matu-ini ndaria kirathimo na ndaria kuhona iguru ria aria marwarite ndaria kuohorwo iguru ria aria mohetwo aria manyariritwo ni manyamarurwo na aria mahinyarite ni mekirwo hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno matoranirie ni tondu ni uri tha matoranirie ni tondu ni uri hinya muingi o ibataro riria na mundu andikite haha ambararia moko maku na iguru ndarekereria hinya Ngai kigongona kia matu-ini ndi kigongona-ini giki kia hema ya gitungano nie ta ndungata na ngombo ya wira waku ndarekereria hinya waku ohora andu aku mathina maria andu aya me thiini wamo maria mandikite woro-ini ino gutekumakania uria matariĩ na uria mahana ndaria kuohorwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hinya wa Ngai witu ukorwo uri iguru rianyu no torania wa Ngai witu ukorwo uri iguru rianyu ndamuitha thakame-ini ya Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno wega wa Ngai umuigani no mutoranirie ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu andu aya ni mekuruta sadaka na ni mekuruta mihothi yao ni mekuruta magongona mao na no marathii na mbere na kuruta mbeca cia project ndahitha mbeca ici thakame-ini ya Jesu Kristo na ndacitheria na ndaciamura na thakame ya Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno sadaka ikurutwo mothi ukurutwo gicunjĩ gĩa 10 gikurutwo mwathani Ngai kigongona kia matu-ini ndaria kirathimo wega waku reke uigane andu aku Ngai wakwa mwathani wakwa ndamahitha hariwe marĩithia aria megutamburukia moko mao makihuthira paybill namba itu ona makihuthira namba citu cia thimu ona aria mahuthirite mwathani ndamanengera na moko-ini maku aria mbeca ciao cingirite thimu-ini ciri cia sacrifice igongona riothe rarutirwo kigongona-ini giki reke riarĩrĩrie andu aku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mekwihokeka na kuruta magongona mao mwathani marĩithie no matungate nigetha wega waku ikarage hamwe nao na rĩrĩ Ngai kigongona kia matu-ini gatagati-ini ga athuri na atumia aya mena maundu matiganite ukanigetha marathime no monekanire ndaria kirathimo iguru riao kuri anake na airĩtu na ciana cia ngenge marĩithie no matũrie wega-ini waku wi hau no wende kuhonoka uga thutha wakwa Jehova Ngai tore turaga muoyo ni ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni mwathani wega no tugi wa Ngai ni turona hamwe nani ngiumbura Jesu guku muhuro wa riũa wega wa Ngai rekio kuigane na kiugo kia Ngai gikuigane roho mutheru wa Ngai korwo iguru ria andu aya magitungata Ngai mutura muoyo mathomithie no monie maundu maria me thiini muno mothamaki wa matu-ini ritwa ria Ngai witu rirotugira mutikaigwe thoni kumbura ati Jesu ni mwathani tutikoigwa thoni kumbura tutikoigwa thoni kuraha wega wa Ngai thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya roho mutheru iroria na ithuĩ nĩ ĩroikara na inyuĩ na hingo ciothe tene na tene na ithuĩ tuge amen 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 Ngai amũrathime na mwike maundu mega na muikare kiugo-ini kia Ngai namba citu cia thimu cie hau he namba ya Reverend Lecho he namba yakwa he paybill number na tondu twahoya ni tondu wa nginya sadaka na mihothi mugie na mahinda mega na mugie na utungata mwega tuonane muthenya wa rucio thaa 9 cia rucini
na no tukorana mathaa ma hwaini. Ngai amuturie na muikarie wega-ini wake. Mutikanywe maria njira-ini, kirĩrĩriai kiugo-ini kia Ngai. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 44 34 64 kana 0722 470 544 kana 0721 237 982 kana paybill number ni 400 1981. Na ingĩgwĩtia account aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya, ingĩgwĩtia account andĩka kĩrĩa ũkwenda. Wenda kwandĩka rĩtwa rĩaku, wenda kwandĩka tithe, wenda kwandĩka fungu la 10, o rĩtwa rĩrĩa ũkwenda nĩ igũkinya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na kũrĩa rĩothe matũmĩte, nĩnyonende atĩ matũmĩte na nditinda ngĩmagweta marĩtwa mao. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Bye bye, good day, good night, God bless you, amen.